Wow. Karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV. Nitwacokereria ro ringi muthenya wa umuthi ari aramithia tariki 19. O riu mweri wena uraingirire riu twi tariki 19 mweri wenana. Muthenya wa aramithi 2021. Gehoka Ngai ni akumenyereire ni akugiteire na ona ni akuhete thayu. Makiria maundu ngwira wa mbeca ticio thayu. Mutuika mbeca ni ireha thayu ni sawa. No he ndu ngikorwo nacio wage thayu. Tane ukarwa nginya mundu agitonga wambagi kugia na wasiwasi. Wambagia kuigua ni urabatara security. No he ndio tari kindu. Ugethire tha kenda. Na uga we na mikore tarakimenya ona ni ndio. No wage tu indo wona mikora ni iramenya wiu. Thayu ni kindu gia bata muno makiria. Na umuthi ri muthenya wa Thursday tukoragwa na Reverend Kefas nderekete gukinya tuyahane ga tukuhe kiugo na umuthi na topic nditu muno makiri bururi witu wa Kenya ni gukoretwo na njuragano nyingi cia borithi ni yoragire raiya andu angine moragio na ukugitengera ihiko citwikite ni bara na njuragano ni mundu matuko tukirora muthenya wa umuthi andu moraganaga Niki. Reverend Kefas. Yes. Karibu sana. Thank you. Yes. Bwana asifiwe. Bwana ni ogosho muno. Amen. Yes. Ni ne dagiuka. Na ndina thayu. Nego. Kuma Thursday ile tureganite. Ngai ni menyereire. Yes. Na agakihe hinya. Yes. Oh yes. Ni naendie na uru. Uri haha. Yes. No turahura mbica. Ni we. No turahura mbica. Niguo. Ona riu ndona uria wikirite. Uria hana. No uria hana. No nginye ngiuma hana mbica. Ni urabatara gabica. Muthi wa ndrobweo. Orioka no nginya ngauma na mbica. Ndo rangi nginya thogithi ni ina gakara kaigoti. Director wa Golden Dream no nyona hana oguo. A make sure ga. No ame ani ndigekira thogithi tondu gwitukire gwekire ri. Ndonire thogithi ni irahingica. Itoika ni ndagora ciara-ini. No itianinaga wiki imwe kera gitari nja. Ngiona riu yo ni hathara. Uri director we ndirondire nake thogithi no nginya hana na igoti. Yes. Riu anjira ingithie gwake ena rumu na akombolete nyumba ya rumu anga 5. Rumu imwe ni nguo theri na ni ciake nginya ciake ithie kuu kungi tondu magoti urakora ni thate kindu thogithi iratu anjiri ingithi iratu ciake itingigana na shura iratu ciake itingigana na shura o kiratu na kiria siko ihana riu athia agacagura igoti riri rihanaine na Riu ndiragikena ni ndona mundu no nginya ko ni ufuatara kabisa. No nginya. Ndingimaite nako. Yes. Riu tutige na uru na gutita na mbere na gwithomithia andu na gukimahe na gukimomereria. Sure. Na muno makiria kumahe kiugo. Tondu kiugo ni irio cia muthenya. Na thitu ha Baruthi. Yes. Na umuthi ndona andu ni moraganire muno. Thaisi ndahururwo thimu kadhaa tie muona tigire na tithatu. Mundu akinjira ati sister yakwa ni oragwo na muthiru wake ugi akinjira Fred Muhunjia murata wakwa njira thaisi marorete mathiko ma cousin yake ni aroragirwo na muthiru wake athe cio tonana na kwigwo mundu na ni ukio nginya social media tukirorire tukona uri andu moraganite no tonda gwiciria atiriri andu moraganaga niki ni maundu mariko ma contributaga andu moragane no tuhote kugiriria maundu maya kuragana ni roho ni kiroho gia kuragana kana addiction kana no marakaratu itandu Baruthi kungiakinya no wiciria kuraga mundu na menye gwita thakame toro uguo that fear ni marakara marikiririe kana niki nikitu tucuthirie maundu macio mothe angikorwo ona gikuyu-ini mburi dia thinjagwo uguo ri naigua ni mburi thakame ndingeitirwo uguo tari na meaning no mundu ugu hau na Baruthi tombe twiciria atiri he kindu kumona tana mautho matuge atiri tumenye ati gikuo keri kugitari gitambitie kuragana dikano tole rauga gikuo keri kuo gitambitie kuragana koguo gikuo tena gitioraganaga acha no keri okuo na Ngai ba Adamu mwega mundu-ini wa Edeni ri amuigire itunda ria kumenya wega na uru ri na itunda ria muoyo ri akirwo ri itunda ria muoyo na ndakare ri ringi so koguo ungithoma ibuku ria Roma Baruthi ketobiriria hau thini wa Roma 5 Roma 5 muhari 12 na Baruthi ri tondu amira to kuingiriro kitobe to no to kuingiriro hamwe tobe to wai mwambiriria show mutihoete kito hoe
mwathani turagutia nĩ tandũ wotugi waku nĩ tandũ wega waku mũthenya mũthenya mũndũ tũracũthĩrĩria muthamaki roho ũyũ wa gĩkuo ũingĩrĩte family-inĩ ona muthamaki thĩinĩ wa bũrũri ona atongoria mwathani oka muthamaki andũ marorogana baba no mũthenya ũmũthĩ andũ kutu muthamaki tũkĩria maandĩko tũgĩcũthĩria maandĩko arĩa maugĩte gũrĩ ũndũ ũyũ twenda kwaria thayũ waku twenda kwaria muoyo arĩ muthamaki na andũ makuĩte ũromahe thayũ arĩ muthamaki marabangĩrwo gũkũ arĩ muthamaki na marero muthamaki nĩ mekũragwo twatangatha wĩingĩre gatagatĩ wĩga ũcithĩ tondũ wĩkaga hinya waku muthamaki ũronekana magania maku roho kũmũthĩrwo mwathani arotũtongoria tũtorie meciria maku tũrie uge waku mwathani na tũri muthamaki ũrĩa ũrenda twagũtete muthamaki ũrĩa twendete na nĩwe twĩciragia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 yes wow turore Aroma ithano mũhari wa 12 okay katwanjĩrĩria hau tũnamba kũrũria maũndũ maigana ona marĩa matũmaga andũ moragane na ndĩamete gũcũthĩria ngai tũthiĩ tũgũcũthĩria maũndũ o ikũmi marĩa matũmaga andũ moragane wow Aroma ithano mũhari wa 12 yes ũroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ ta ũrĩa kwĩhia kwa mũndũ ũmwe gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ yes nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia koguo naigua gĩkuũ kĩarĩ kuo no gĩtiatonyete thĩ kĩrĩa kĩahĩire kĩrĩa kĩahingũrire gĩkuũ mũrango nĩ mehia Adamu wehia rĩ ũcio erĩtwo atĩrĩrĩ warĩ itunda nĩ ũgaku koguo gĩkuũ kĩarĩ kuo no gĩtingĩamũragire tondũ gĩtiarĩ na kanya kuonania gĩkuũ nĩ kanya kĩheagwo gĩkuũ kĩngĩ akũheo kanya barothi gĩtingĩ control family in fact njĩra mahe handũ gĩte atĩrĩrĩ atĩ ndirica cianyu rĩ icuhĩrĩirwo nĩ gĩkuũ na nĩ kũrĩ family nginya thaa ici ndirica ciao nginya ihiko icuhĩrĩirwo nĩ gĩkuũ watũkora mũthuri matũra na mũtumia mwĩrane nĩ ngũkũraga na menya ciugo icio nĩ cia hinya mũno nĩ ngũkũraga mũthuri ona no ciana ithako gũtirĩ jokes na ciugo ta icio bũrũri menye ciugo ciathiĩ thĩinĩ wa kĩroho ciĩ muoyo na ciugo icio itangĩkanjwo kĩroho kĩrĩa gũka maroho thĩinĩ wa rĩera-inĩ ũtuga kwĩ maroho maingĩ mũno bũrũri tuge thaa ici ngwĩrete nawe bũrũri ndũnaga we nĩ ndĩkũraga we kiugo kĩu kiuma thĩ ya kĩroho nĩ ndagikia thĩ ya kĩroho na kiugo kĩu kĩ muoyo so kwĩ maroho moyaga ciugo icio magatũra mo ma bũrũri thutha hĩndĩ ya bũrũri akahe kanya kiugo kĩu ũkona no akoragwo na nĩkĩo ũtakora mũthuri atũraga we nĩ ngakũraga era mũtumia ũguo nĩ ngakũraga we nĩ ngakũraga agoke mũrakaru hĩndĩ ĩmwe akamũringa rwatũro rwa mũtwe na tikĩ nĩ tondũ ciugo iria aririe na nĩ wega no kono mũtumia ũratũthikĩrĩria ũtanjĩti haha nĩ wega kwĩna ciugo ta ici ciregana nacio cikanje tondũ mũthuri ũcio no arie ciugo icio ona rĩngĩ nduma serious no ndũngĩthaka na ciugo ta icio na nĩ wega andũ matikanjũkage na maũndũ ta maya atĩ niĩ no gũthece na kahiũ na rĩngĩ no mũtikanĩtie atĩ ningĩ kuona na mũndũ ũngĩ niĩ no kahiũ ngĩgũtheca ciugo icio kena hinya ũreta roho wa gĩkuũ na bũrũri nĩ tũgũcũthĩria hatũ na njĩrĩtwo nĩ atĩrĩrĩ tomba tona atĩ gĩkuũ kĩarĩ kuo gĩtoraganĩte tacoka rĩngĩ vacio rĩngĩ tuone ati nĩ ũndũ ũcio rĩ ũtorĩa kwĩhia kwa mũndũ ũmwe gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia koguo gĩkuũ gĩatonyirio nĩ kĩ koguo hĩndĩ ya gũtarĩra wĩhia rĩ kĩarĩ na nja kĩahingĩrĩtwo na nja gĩtingĩingĩrire koguo gĩtingĩhetire kũraga mũndũ koguo ũkorania bũrũri rĩ no tũhingĩre gĩkuũ na nja tondũ hatũrerwo atĩrĩrĩ wĩhia hĩndĩ gũtarĩ na wĩhia rĩ gĩtingĩrĩte wĩhia woka rĩ gĩkuũ gĩkĩingĩra koguo wĩhia nĩguo wahingũrĩire gĩkuũ njĩra na kuma hau rĩ gĩkuũ gĩkĩanjia gũthamaka thiĩ na mbere hatuone haya na andũ othe magĩtuĩka a gũkuaga tondũ nĩ mehirie that's the point andũ othe makĩanjia gũkuaga tondũ nĩ mehirie koguo wĩhia nĩguo warehire gĩkuũ ta thiĩ na mbere wone gĩkuũ kĩanjire gũthamaka kuma hau nĩ gũkorwo ona watho ũtanaheanwo mehia marĩ kuo gũkũ thĩ yes koguo watho wokire thutha wa mehia tondũ warehirwo nĩ Musa no gũtarĩ watho mũndũ ndangĩtuo mwĩhia gũtarĩ watho tondũ watho nĩ exposaga wĩhia ti gwebutia wĩhia nĩ wendo manyite bũrũri watho ndwebutagia wĩhia nĩ gũtũma ũtũmaga ũmenye wĩhia yes haya ona kũrĩ ũguo kuma hĩndĩ ya Adamu nginya hĩndĩ ya Musa kuma hĩndĩ ya Adamu nginya hĩndĩ ya Musa gĩkuũ nĩkĩo gĩatũmire gĩatũire gĩthamakagĩra andũ ona arĩa matehĩtie na ũndũ wa kwagarara watho ta ũrĩa Adamu ekĩte ariwe muhano wa uria wari wa guka thutha ndikana wanyita turo atirire kuma hinde ya Adamu ri nginya hinde ya Musa ti Musa tu koro hinde ya ru nginya Kristo ke niki getha makaga ni gikuo no bũrũri ndikana wanyita Kristo kagĩkuĩtie na hinya gũthamaka kona ni ithuĩ mathaa maya tũrĩ na mahinda maya tũrĩ ma Kristo ri no tũgirie gĩkuũ gĩtũthamakĩre tondũ Kristo kire nĩgetha atorie gĩkuũ na bũrũri gĩkuũ nĩ roho. Let's start from there. Na nĩkĩo nginya andũ arĩa makuaga mũndũ ũrakua gĩkwĩraga akana ndiona mũndũ na nguo njirũ njirĩte ona ndigwo ngĩtwo he rwĩmbo rĩinagwo rwa kĩrĩa rwa Catholic rũgo nĩ ndĩrigua mĩgambo ya makuire tene na andũ nĩ maigua nginya mĩgambo ĩyo kĩigua kĩomo nĩ baba nĩ anjita
Nĩ aranjarĩria na nĩ ũru mũno kũigua mĩgambo tondũ no ĩgwĩte no kue nĩ njũĩ ndũ igana ona makomete na mũndũ aiguire gĩtĩka mũndũ wakuire na ndokĩrire no gũkua akuire ĩĩ tondũ andũ arĩa makua nĩ mekaga atĩa na mandĩko mugĩte andũ arĩa aganu makĩhĩa gĩkuũ nĩ gĩgacinwo so aiko ndũ wakorwo wĩrirĩte we ũgakoragwo wĩ neighbor wa gĩkuũ kĩrahĩra haha na wĩ ũrahĩra haha ũguo so koguo gĩkuũ nĩ roho barũthi koguo no gĩthamake family no gĩthamake bũrũri-inĩ no gĩthamake atongoria-inĩ no gĩthamake ona kũrĩ andũ no suppose mũthuri atũra akwĩra nĩ agũkũraga no nĩ mwendete na nĩngĩ akwĩra ũguo mũnyu barũthi wendo tu wa mũndũ ũmwe wendo nĩ andũ igana barũthi ndĩkorwo nĩ ngwendete ndũrĩ nyendete tũtingĩhota gũikarania andũ maikaranagia nĩkĩ na barũthi ndika nĩ thacĩ tũgoka kwaria haha tũrie nĩkĩ tũma andũ maikaranie tũrore itũmi komina andũ maikaranagia nĩkĩ na tũrore andũ maikaragia nĩkĩ nĩ kwenda ingĩ matamenyaga mũndũ athiri akĩo mũndũ eciragia tũhikanie tu tũkomane nake gĩtanda kwĩna itũmi nyingĩ mũno kana ndakũhikirie ũtuĩke manager wa biacara ciakwa ona toro ũguo thomire ciana ciaku no gĩtũmi kĩega no bibilia rĩ agenda ya Ngai akaigua rĩrĩkũ so barũthi rĩ Ngai aikĩtie Ngai agĩthondekera Adamu mũtumia rĩ okay amũthondekire mũtumia mũteithia excuse me amũthondekire mũteithia no tu mũtumia nema baire nema mũteithia ti mũtumia ndaugire te mũthondekera mũteithia augire mũthondekera helper mũteithia so koguo mũtumia rĩ abatie korwo arĩ mũteithia wa muthuri na thikĩrĩria Ngai athondeka omba Adamu rĩ vision ndekĩrire mũtumia vision ndekĩrire Adamu nĩgetha Adamu acie na mũtumia kĩoneki nĩgetha nake mũtumia ateithĩrĩrie Adamu ĩkorwo na mũthuri na mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ na kĩoneki na mũtumia amũteithĩrĩria kĩ unless mũtumia kĩmwenderie kĩoneki na nĩkĩo ũrona ĩko barũthi mũtumia nĩ endete mũthuri na mũthuri nake ndamwendete nĩ kũrigwo ũrĩa mahikanirie no gũkorwo nĩ makĩhikanĩtie wendo ũgĩthira ĩtandũ wendo nĩ ũthiraga wendo ũgĩthira na matiũkĩrĩtie kĩ so koguo wendo nĩ maita maigana ngwende ũnyende no ndĩgĩkorwo nĩ ngwendete ũnyendete tũtingĩhotana no nginya ũkorwo twendanĩte kĩ so koguo twacothie na nĩkĩo na ũmũthĩ barũthi kĩũria nĩkĩ kĩratũma andũ mage guoya wa Ngai ũkona nginya mũndũ nĩ aroga mũndũ nĩkĩ gĩtũma andũ mage guoya wa Ngai ũkona nginya ona kana MP nĩ ũragithia mũndũ fulani tondũ arenda kũrũgama gĩtĩ gĩake ũkona mũndũ tarũ tĩ barũthi nĩ aroneka nĩ arenda kũhikia mũndũ fulani na niĩ nĩ njĩte mũirĩtu ũcio fulani ngoragithia barũthi nĩgetha ndakoe mũirĩtu ũcio wakwa na irĩtu nĩ ingĩ mũno gũkũ thĩ ĩno ũngĩgetha mũndũ ũngĩ na mwendane nake nĩkĩ kĩratũma andũ moragane na ũkĩra kesi ũronire mũthuri aroraga mũtumia kũrĩa aracokete gũtigana mũthuri acoka areyũraga imagine wathũkĩria mũtumia na wethũkĩria na ndirakiuga atĩ na wega andũ magĩtigana no he gũtigana tũronire gũkũ media-inĩ andũ ati mũndũ toĩ he gũtigana tũronire gũtigana kwa andũ angĩ matigana andũ anene by the way tũronire matigana kaũndũ atĩ kahũthũ ni na nginya maiguithanĩria atĩ tũiguithanĩirie nake na rĩkorwo andũ mangĩa na rĩrĩ maturity ya level ĩyo handũ gũtinda ũkĩhũra mũndũ rĩ na twacoka tũrona tũbica tũngĩ nginya mũtumia ũyũ na Mariona Jabeki. Isi. Na rĩrĩa tũrogera ira. Ndonire, mĩciĩkano nĩ ndĩronire wike. Na namake, na no ndarehe thĩna. Ario sawa. You get now. So andũ rĩu acio matiganire, ukumaronia nĩ ũgima. Ona ko tũtigire kiuga atĩ andũ magĩtigana getha makege ũguo rĩ, no gũtigana kũ nĩ kũgima. Na mekwenda kũgĩkinya barũthi ũkĩone, ndũgĩkĩra mũndũ atĩ no ate mũguo kwa mũthĩ. Atĩ mũrĩikare hau. Atĩ mũguo kũgĩ. Wakwa mũirĩtu nĩ ngũcokia nyũmba gwakwa. akwĩre ndĩratamirwo guoko mwĩre ndigano ti njega mbegũ nĩgirĩtie ekũinũka atarĩ meri reke twambe tũikare harĩa tũhoe gũkũ kwambe kũhone ndakarorio gũkũ na gũkũ ti kũhonu nĩ wega barũthi kũrĩa andũ wega barũthi gũcothia rĩ nĩ kũrĩ andũ mana spiritual maũndũ maya twĩ ground-inĩ na ndĩreciria nĩ tũgũka hau ĩyo nĩ topic ng'ima tondũ ũhoro wĩgiĩ ndigano rĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ of late na nĩkĩ kĩngĩtũma andũ matigane na mbegũ gĩtikĩrĩtie maũndũ marĩkũ Bibilia yugĩte atĩa nĩ kũrĩ itũmi ciĩkuo thikũ ici Bibilia hihi ĩtonete cigoka tũregwatia nacio tũkeheranwo no tugire ndionete ta cigoka ona ithuĩ tũregwatia nacio tũgatigana kana Ngai endaga atĩ
na dika toka Thursday twarie maundu macio ha Baruthi tucuthie tonete ndigano eno ri ngai ni kungituika ndetikirite ndigano no ni haba bugite no nginya mutigane na riu ni hakungituika te mwatigana ri mwatigana ohike itandu thaici kwina andu mundu ha mutumia ni atikire na muthuri wake na miaka 10 na muthuri wake ni hikanirie riu mutumia ucio aikare hau Baruthi eteria muthuri agata mutumia wacoka no you see mundu bana mutwacuthiriria tukari horo wegi tukambiriria na riri topic gako inene okay na horo wa courtship tuthie andu mahikanagia niki tucokere tuthie haria by the way Baruthi andu mahikanagia niki so courtship acoke andu mahikanagia niki ni kuri mundu ungikoti na korwo ndagire na togo Baruthi na andu mahikanagia niki na no ufatie kuhika na utabati kuhikia ugo he mundu ungika nake courtship ucoke akwire ai ona thaici rucini ri Baruthi thaici rucini ukimundera tigana mundu ucio thaici rucini na matigana nake ni thakora guthakira ugo no mukoti na mundu miaka iri ukewire muhunjia kwire bado tiga Baruthi thaici ni ndi thoma message haha ndona mundu anjira ati makotite na mundu wake miaka 7 me wa kanana murakoti miaka kanana mugika atia kare kihiko ona diego ndiki kiumurako tumia ke yothe murata ku celebrate miaka 10 ya mukoti baidi ungiona mundu ni gwikiririe bati mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu courtship riu ni ithako na handu ngirone hana ithako weftire no thie tatu ni muiritu wa muikarie miaka 8 na murako murajire kwengage na gokotie na 25 riu na 33 mundu ucio muracaria ndiki muracaria na mohikania ona tiga uguo andu kimumenyire makiria na gukara Baruthi mwikare miaka yothe ana ni mohikanirie ni mohikani tandu gukora hati ndugikoti mundu miaka 2 auguo na ni murona na ani racera gwake ni aracera okwa ni mugire kana ni mugire kana that's it so niki Baruthi mundu ni tukamarikira Thursday no tondu mundu twiciria atiriri roho yo wagikuuri nikikira tumando mawekanya nikira tumando moragane na Baruthi undu wa mbere na wafata mundu tofati gwiciria thini wa Biblia kire gitumaga andu moragane kinya umuthi ona andu ingi haha nikio nginya maurie aya Baruthi ingi haha makirite kinya hiko ni ciao na kire gituma mori hiko ni ciao cia niki akionia ni akoragwo ni igana tonete ha nginya maguru mao magitinio ona tigo uguo tukona nginya ndo university kaide tukuni akoraga ati nira kendete muno ni akaigwa ke kwa mano keongi na no aikomo ndarakwenda ndukamforce na mwire tweko ndorenda mundu ndugeforce mundu simple na waregwo ri regeka waregwo regeka ona haria njikaraga ri hakire mwiri twirega kuikia kuma 4th floor kuma 4th floor jirani 4th floor ndiria akora kada ina muhiki nyumba ona muturire ndangikiririria ino menya Baruthi kwa mundu ngai etikagera umamenye nigetha kuhonokia tika no wathikiria we uraturorera he mundu mangi ngai etikagira umamenye oguo cio agwo ni guka ngai amwe ngai niwe wamurehe nigetha etikie mundu ndamwendete nigetha etikie mundu uyu ri andu ha kweherera ona kaba guka that's a point ningi wamuraga ri wakimotiga nyumba ndona cenjia ona rucio magome nyumba iyo ona America kuraga nari suppose mauragania ni undu wa mundu uri aratigirwo ge celebrate muturire no weri ni mathie imagine mutiketa ya marekiri ate kono wanogio ni mundu wega so undu wa mbere Baruthi ni rumena na marakara kindu kia mbere gitumaga mundu guki mundu gikuraga ni gumena tiki okono kana mundu kana wiru kana mundu ni marakara ni wiru nikio kira tumeke atia tareke tuthuri Genesis Genesis chapter number 4 verse number 5 gikuo kia mbere thini wa Biblia kiria mukuraganirwo tuone number 4 verse number 9 verse 5 tuthomera verse 5 verse 5 verse 5 haya verse 5 iroiga atiriri no ndakenirio ni Kaini na igongona riake ndikatobiriria kana to ona mbere hau inya no hambiria kirehe marigithathi mamwe maria monoru ma ruru rwake nake Jehova agikenio ni Habili na igongona riake no ndakenirio ni Kaini na igongona riake ni undu ucio Kaini akirakara muno na agitukia githithi nake Jehova Ngai akiuria Kaini atiriri urakarite niki na niki gitumite utukie githithi ungikoria kwagirire ri no age gwitikirika uriorio no ngia gwika uria kwagirire ri mehia makuheirie murango-ini waku makienda gugwatha no we no nginya matorie hai rudu hau hagira mane ho haru thutha ucio Kaini akira muru wa nyina Habili atiriri nitumagare tuthie mugunda
na riria mari ku mugunda Kaini agitharikira muru wa nyina Haveri akimuraga ndio kanona mathie mbere ya Ngai handu haina kigongona eri maruta igongona ri Haveri ri atikirwo rekiria gwitikirwo arakara muno arakara ri akurega gwitikirwo tondu ekwendaga angiuririo ri angiurio nake mugithi na mundu wira we wona wira weyage kuma hau akomene mugigithie na mundu gwetha visa weyage yaku yoneke akomenere kuma hau one tare watu maike ati ona mugikora murenda muiretu omwe ni we akuhikie oyo ngia komene a plan uri gukuraga kuma hau ni uguo ati mundu ndira mwenda so ginya Ngai yake wanted wiga muri niki watukie githithi niki ginya Ngai yake ona ndurona ginya Ngai onete ri ori atukie githithi ati watukie githithi niki githi ona yo gika wega ri githi ndingitikira igongona ria kugura gwatire wina chance ya gwitikirika no we ndowire akirwo wihia wi haria murango-ini na waga kuutoria ni gugutoria uguo ni gwerirwo na kuma hau ri akiago control wihia wihia ko mu control ekiri atia erire ende Haveri tuthie mugunda haya na Baruthi no gaturi andu ti meeting cio therete gogathie niguo niki amwetha amwetaga meeting ni tuthie mugunda kone aregire ndangioragirwo koguo no wega uthikagiriria no witwo ni mundu na nduramenya uria na tiga toguo ungimenya mundu ni murabanganite mundu uria arakurorire mundu uyu ni ugire tangikuraga tiga guthie meeting iyo na nikio iguaga iretu ingi ona ni juma no ka counseling magikira atiri ni muhunjia uria ndekorie ngibreak virginity yakwa ri tini ndendaga ngitwa ndanyitirwo no ukarigwo atiriri no agutwarite kuo abite gwitu no to meeting tutu ne to meeting tutu ona bash to bash ha ona toro uguo ugetwo ruga hagu tumitaga atia ino ya mwana ngika ati baby shower ukona wetwo ku na hau ha baby shower ri ugacawirwo hau ugekora ona mwini wa rubora kuga atiriri schedule yake tight na ugaraja ate o afatara guthie thoko ndwara schedule yakwa tight twika mundu busy kio twika mundu easy ate handu hothe wetwo na urathi tondu ona Haveri agikenia konda thire ndangioragirwo arafu ri ona mundu ena marakara nuga kumenya mundu ena marakara tiga kunyitithanire mundu ena marakara muhe time ona uge ndukumwariria ndukuigiri tirisia kuru na marakara ni tondu marakara mari hota ku react so unaona Kaini ri igongona itinetikirwo na Ngai no ni arakarite na gatukwa githithi no acoka atuo motu na marakara eta brother yake mathie mugunda amuragira ku amuraga niki ni tondu we mwenye igongona umenya hati handu mahitanitie ni igongona na uri wetikira titi uria ni Ngai so na gabati kuria u gabati kuria Ngai kiri Ngai mwirasa eko no rekuritikirwo no tondu ni arakara na igwo wiru ria kurega gutikirika niki Baruthi umuthu gukire ndu mena wiru moraganire ginya migunda ni wiru gukire ndu ginya thaisi mena wiru matinda kabiashara gathie na mbere ati mona Baruthi taru ati na igire studio mena wiru taru cia thaisi Baruthi ndweke ngwire acia ndu ginya thaisi mari gutamage kuhura na wiru ati kai orugo rari kigoco ruma ruga tene riu CEO riu no wina kire atheru ni boss kinya kuna andu andikite akigwo wiru muno makarigwo ni kiti guguo na ngora media ini kaikarite media me kaigana na ndurite media ini me kai 10 kuri andu thaisi mangiro tamage kuhura kwe bathi ko hai Baruthi rega gorie kiuria kihuthu ugithoma muri kuthino 1 Kings chapter number 3 verse number 24 andu aya mariko mugite airitu mare mahoraga maraya maikaraga nyomba eno na rete himatie ko magitanda kimumaka matofauti na makeheo mwana kaindo kaga kuhaniri ta umatigeni andu kwithatu uyu gikomera kamwe gake gagikua uyu gake gatia kwire uyu gakira ni riu gakwa gakua gakemwe akioga gagaku agigacenjania so niki kiu niki ni wiru urenda gaka kamundu ke muoyo na gakuga kunene ko ikarire ri ndugathike no heo kangi fasedi kangi gukira kwika atia ni kuri andu me wiru Baruthi mona gaku kana ni karatherema na gake ni gakuire mekugerio kuragire gaku to ni kuri andu thaici moraga andu ni tando wiru na gukire siblings omwe guikara wega akamenya o niwe wendetwo muci gutokira makoraga ona kando mathiagira nduko ucho iniki na nduko gwete pastor gakuri na me to thaici turahunjire kihunjio kiho ati gutire wachawi nda kionete Facebook na ngirakara muno gikuo ati gutiro chai we niwe we Baruthi story iria oyaga we no uthia ground ugathikiriria andu nginya no gwatira mundu make mucie no ugire
nduthie ground-ini ndutige kuhunjia haha ndomiti andu thaisi mundu wanyu araguthiira kwa mchaji mundu wanyu mwenyewe tigo guo mandiko mugite nginya andu makagia thu nginya andu muci moraganage turakiona uguo na koguo twambetwo undu wa mbere bũrũri wetu mamundu moragane ni wiru na marakara wiru na marakara tu he mundu thini wa Biblia umakagia muno wetagwo Absalom ri ai na sister yake etagwo Tamaru na Tamaru akire gathirange by the way ara gathirange no brother yake ri yegetagwo Amnoni ri igikenio ni Tamaru muno itorio kiona mwiri tu ucio ni mwega no na eririria u sister na rothi mundu mama ekuo nduria ni gara theci meriririe sister ukona naga sister ore akinyukia gwiciria na sister ni mwega gukire ndu meriririe ukona nginyoririe kazini kwaja ha kazini ri akana kazini ati ni haraiwi ngo meiraga ngo moigale arai ati kazini haraiwi alekio ni first cousin that's it na kana ni second kana ni last guthire mwega ni ona kireke magigia Baruthi ri ni ati hindi ya Amnoni eriragirie Tamaru na no ni sister yake na akimwenda nginya ati akirwara akimwenda nginya akirwara riu ri Abinadabu ri sister yake Abinadabu ri na akioyo ari brother tu wa baba wao you see na akere no aracoriria imagine mundu ino no family imwe oreriririe kina rira mucorithia ri no wao bado na mariko mugite jambe aya mucorithagia ri ni oi Bible kwaja mwitete wega muno Baruthi kitu tuthoma mariko macio Baruthi yani kitu tuthoma Samueli wa keri ikumi ithatu akau tu athome ikumi ithano Samueli wa mbere ikumi ithatu muharu wemwe ikumi ithatu right mbere ikumi na ithatu muhari hau wemwe muhari wa mbere oiga atiri na riri Saul wale wa miaka 30 ni Samueli wa keri wa keri ni wa keri just a minute Samueli wa keri 13 verse 1 yes haya thutha wa mahinda macio ri Absalom mũrũ wa Daudi ari na mwari wa nyina muthaka muno ni gukuja Bible kiuga muthaka muno ari muthaka muthaka muno Tamaru etagwo Tamaru nake Amnoni mũrũ wa Daudi akimwenda muno arendau giki kiroho kiuma ku na kiroho giki ekuo andu marakendana ukigwa nginya ati sister na gutirenda kwirano ena kanaka mama we na gatirenda kwario arafu tiga igwe ona ithidi yakurire anyway Wewe nake Amnoni ri mũrũ wa Daudi akimwenda muno kwaja Bible kuga muno cio ti wendo muhotho Amnoni agitangika nginya agitua ni mũrwaru agitangika nginya agikatia na no igaire tumumenya kuri andu metuaga ni arurita andu wanyu na mati ati sister ndogioka kundora na niguo ndore tene tikurwara brother irwaririe nigetha uthio we thie tu we ona ngene moe tha ici maikarite kuria mari ini tondu mathire brother ndo mathite kumuria murwaru nginya tha ici atorite murwaru eci ati athire Sisi hati uleire ko tondu ari okubora sisi hati nda ko tukiaria ndeto ici he kaundu kamuturaga ndimenyaga kana niguo gwagiririe sisi hati ti na uru Rĩu Amnoni agitangika nginya agitwo ni mũrwaru ni undu wa mwari wa ithe Tamaru imagine ni gukorwo ari muiritu gathirange na nionaga ari hinya kumwika undu ona uriku kwaje tigo niyo ni gathirange riu kona ruma hahari ni no ni kwambiriria wira uyu itarathie mundu ngi uruthite no ni kwambiriria riu ni etigagera ukiambiriria wira ucio yeni riu hau ni ho ndirenda riu na riri Amnoni ari na murata we Jonadabu etagwo Jonadabu mũrũ wa Shimea mũrũ wa nyina na Daudi nigu ari u ni mũrũ wa nyina na Daudi na Daudi ni wewe baba wa aya Tamaru nona koguo ni taaniko ni mama we mama we ri niguo ni murata wao wa Amnoni koguo no ubatie gutara mwana uyu niwe no aramwira atia tiga igwe Amnoni mama ndiko icio ai na murata we wetagwo Jonadabu mũrũ wa Shimea mũrũ wa nyina na Daudi Jonadabu ari mundu mwara muno ati
Koguo tona atiriri by the way gweto herwo ati uyu bara buri Simei niwe brother ya David riu ni mwana wake na mandiko mauga matari mauga atiriri ati ari mundu mwara ni mwara na niwega umenyere kuria ndwara we kuria ndwara nginya kimuture na kiki arafu amwira atiriri amusorithia haya ari mundu mwara muno na kiuria muno ri atiriri niki gitumite we muru wa muthamaki woneke o ukihinyiririka urahinyirika nikiri rucine urahinyirika go rucine niki kayo tanginjira gitumi njira tu gitumi niki ngira kimwira atiriri ni kwenda nyendete tamaru mwari wa nyina na Absalomu muru wa baba ndimwendete muno akirwa atia njira ndabu akimwira atiriri thiuriri na gitu ati we muru uri murwaru thiuriri ukome wetu we murwaru riria thogu arioka gukuona umwire atiriri no nyende mwari wa baba tamaru oke ahe kindu gia kuria andugire irio ngionaga niguo ndimuone na ningi ndi acinyitite na guoko gwaku kisha maneno hau irio icio Baruthi ciarirwo ciothe ciri ciarirwo na ruekora irio hagaire otisi ciarirwo Ruto rwatire irio ciarehirwo irio ri ticio ciarirwo ciothe guys ne musamanio etu athie ruge we sister etagwo thio ruge we etagwo thio ruge tuwe no ndekuru kuruga we tokoro warugire ria mbere ukiria bahati soka ruge ringi ono korwo no warenda gukuhikia baire turogo Baruthi na tukamera ai komo nenda kuhikia tigo tindo githi gwake kurugaga mutikahikanitie mukwana ta muhikanirie na brother ucio no kumenyagira nginya akurehera ungi to ni akumenyerire niki kirathi na mbere ndutige kuhe saitani kamweke so kindu kia mbere Baruthi gituma na kwina andu ingi mareka guo muthe uyu sister and brothers cousins kuri maundu mareke koguo ona no korwo we uratwirurira wi umwe waria ukona sister yaku kana brother yaku kana cousin yaku aratoro uguo anake mundu atuthikiriria na ni ubangite gwitana hoini rugerwo kana ringi ona baba wanyu ni aguseducaga by the way ona ukira ndo ici baba ne kete ate ni ngi case handu ite kugwetaniha rukagwete hau nginya ni tumenyire no hicio kirituhira andu muno muthuri cani etate mbao na mwari so konflict ona koguo niki getuma riu ndukanyite wega ndukariganirwo ha Baruthi koguo already amuno ni anyita kihinya ki Tamaru haya brother ya Tamaru ri Absalomu akaigua horo uyu na mariko mugite wega muno agikara na anyita aigua horo uyu ndaririe agikara na marakara miaka iri thutha wa miaka iri yathira ri agibanga iruga ndiraguo ni turuga tututhiagwo turuga Absalomu gibanga iruga akiugagiria kira muthamaki ndena iruga na natando ne kahinda mburi cia gwako ire njori reke ciana ciothe ciaku cioke ciana ciothe igetu igithirwa cia thamaki igetu igithiruga ni ta bash gwi ciana bash teo magitie iruga iruga riri ari Absalomu ekora banganite na njamba gwake we hindi iria mukuona muno ni anywa njohi koguo ahaki cira thiruga amugira njohi na thigiria we ti njohi ciothe uriguragirwo ugathi haria ukanywa ndomenya kire wekereirwo hau anyuire kire tito ho atuothe ona ti skati ukuneo ona kana blouse hatokoro ne hana njohi we gukuria akarte murore ari ori thio murage niguo gwathire Amunoni oragithio ni Absalomu after Absalomu gukera marakara maria miaka igana iri agithondeka iruga agita Amunoni na kimunoni gicire kindu kire na giathirire kuri andu mataninaga maundu Baruthi maikaraga nao maundu maria miaka 5 kono muthuri ikaina kindu kire ndaragia no na kindu agubangire muthenya umwe ati ana no ahuthire muratawe gwika iruga na witwo ti maruga mothe urithiaga ti maruga mothe ona maingi ni maria tarithiaga ona muratawe uria mohitanirie no athondeka iruga no age guthondeka direct ahuthire murata wake na tuga Baruthi ni wega uthikiria thamiria ungigwa thamiria kugire guthiruga or kana guthie bash kaba mundu cio komene mwaragerie muiguithanie ukira kaundu kau muhengo makanya tando saitani onete kanya thini wa maruga-ini andu ingi makurie maruga-ini ugakorwo kuri ruga-ini wana wagurira wa soda gasoda gicigana we nduraririkana muthuri witagwo ti Pastor Keja George Ritho yes wa haria kino uria ndarehete uria wigaga huri uria tharia kimo twara mwana clinic mena mutumia utuku ni uririkanaga no arika kesi ya mwana wake ni ngirite kwa divorce na mwana ucio wake aingiriirio birthday ni ciana cigana umuthe uyu cingiriire birthday ni cikaingĩrio by the way maruga makiri guthira meguthira
eno ni thaa ici ti maruga mothe ũngĩnjĩta njũke baire ũngĩgĩthiĩte maruga mothe ndĩrathiĩ thikũ ici ndũngĩthiĩ maruga mothe na nĩ bũrũri tuĩrete ũndũ atĩrĩrĩ no kũrĩguo iruga wĩtwo no igua nginya ngoro na Ngai nĩatoragĩria ngoro yaku Ngai akwaririe mũno akũra tiga gũthiĩ ũgeforce ũreforce nĩkĩ ona no wĩtwo auti wĩiguo nĩ ũrang'ang'ana tiga nayo ona nĩ andũ aigana monete accident Ngai akĩmagiria gũthiĩ Ngai akarehe tu kĩũndũ ũgakondemu Ngai ona kana mũndũ karĩ ona mũndũ akanjia kũrwara tĩ mwathani nĩ kĩrĩu wangiria thia auti ona nĩ Ngai wakũhonokia autio na nĩkĩo maũndũ mothe magĩkĩka tiga kuonaga ta mahanĩka makũmenyamarie he ũndũ ũkũgitagĩrwo that's it tondũ harĩ andũ Ngai endete he mũndũ wanjĩ nĩ kũrĩ tofauti ya kwenda Ngai na mũndũ ũrĩa Ngai endete nĩ kũrĩ mũndũ wendete Ngai no nĩ harĩ mũndũ Ngai endete bũrũri-rĩ Baruthi kwaja rĩu gwakinya hau ndikona kwĩmbĩra hau atĩ kũrĩ mũndũ Ngai akanagia mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ kwĩ mũndũ ũgũthiĩke kĩũndũ na ikarĩ o ngirĩci-inĩ ĩrĩa na tonge na agĩ indo no harĩ ũngĩ ũngĩthiĩ Ngai amũcamũre bũthi hĩndĩ toka kũria ha topic ya gũtonga ti mehia-rĩ mũndũ tũkahutia hau koguo na bũrũri koguo nĩ twĩtĩkania nĩ mũndũ wothe watũthikĩria haha gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmaga andũ moragane nĩ marakara na wĩiru marakara na wĩiru ona thaa ici gũkĩra andũ me US kana ona me Turkey maraiguĩra wĩiru nĩ andũ angĩ mũndũ ũcio akuona wĩiru kama warũgamia ngari hau hanyu aigua atangĩũka kĩrĩa ũgakora nginya huhũrĩtwo kũgũrũ atĩrĩrĩ ndũnjũrie karĩ andũ aigana ũmũthĩ ũmendaga kũgũra mĩgũnda na kambuni ici ndehaga agakwĩra gwitũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩhota gũtũma witũ matakĩendaga matangĩgĩtĩkĩra nĩ wĩiru nĩ nginya kwĩ manyina manatũmwo nĩ ciana ciao moke mone ũkĩgwa mũndũ ũcio nyina mami ndangĩũka mami ndangĩũka ae wĩiru takĩ ndangĩũka kũnyonera mũgũnda Baruthi ũrauga nginya ũhoro wa wĩiru kana mamu wa mũndũ gũkĩrĩ andũ matũmĩirwo mbeca magũra mũgũnda magũrire wao mũgũnda magũrĩte na magaka na nĩ ũmenya mbeca icio tiyo wanetwo wake wanetwo mũgũrĩre na mũirĩtu thaa ici areciria kũrĩa rĩ rĩu nyũmba nĩ ndĩku na hĩndĩ hatirĩ nyũmba wĩiru number 2 Baruthi kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ thaa ici makĩũragana na nĩ wega mũndũ anyite nĩ saini ya matukũ ma kũrigĩrĩria saini ĩmwe ya matukũ ma kũrigĩrĩria ta thomethini wa Luka 21 mũhari Luka 21 Luka 21 Luka 21 mũhari wa 16 okay yes Luka 21 yes Luka 21 mũhari wa 16 tũrakorwo na study fast na Bible no tũgĩciũ wega mũno ya advert rĩu no nginya ciame ciĩke atĩ hau mũhari 13 yes ũrega atĩrĩrĩ nĩ mũgakunyanĩrwo ona nĩ aciari anyu mũgakunyanĩrwo nĩ aciari anyu Luka 21 atari matukũ ma kũrigĩrĩria matukũ ma kũrigĩrĩria andũ magakunyanĩrwo nginya nĩ aciaria so wona nginya mũciri wa kũkunyanĩra Baruthi kana mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria aya na arĩa mũciaranĩirwo nao andũ a mbarĩ cianyu ona arata na nĩ makoragithia mwanyu that's it nĩkĩo Baruthi gĩtũmi kĩrĩa tũma andũ moragane ũmũthĩ ona ti andũ wa marakara asa gĩtũmi kĩrĩa tũma nĩ tondũ tũĩ matukũ ma kũrigĩrĩria na tũthomere Mariko 13 Mariko 13 mũhari 12 ya Mariko 13 mũhari 12 Mariko 13 mũhari 12 Mariko mugĩte atĩa 13 verse 12 yeah verse 12 rĩu atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agakunyanĩra mũrũ wa nyina oragwo mũndũ no igua ũrakunyanĩra ũ mũrũ wa Baruthi tutionete ũguo kona mũndũ ũrakunyanĩra mũrũ wa nyina akoragwo na ũgatua tuwe na nĩwe ũramenya pio thakame ĩngĩtua kwaria nĩwe ĩngĩkora andũ magakunyanĩra nginya moragana na ithe wa mũndũ ona akunyanĩra ithe wa mũndũ akunyanĩre mwana wake Baruthi akĩrĩ guo maithe magĩkunyanĩire ciana nĩkĩ ona ndĩrarĩ na kesi haha ya oteo mũtumia akiuga ũrĩa ithe oragithirie mũthuri wake kĩrĩ maandĩko-inĩ ona ciana nĩ ikaremera aciari acio na imoragithie ciana iremere aciari imoragithie mũthĩ ũndũria aciari ona kana gũtirĩ ciana cũra ciĩtagwo nginya gĩcagi-inĩ aciari citithiaga ona tũtirarĩ na arĩa maragĩthi atĩ maroragire aciari nĩ maraikarire mũno na matiragaya mũgũnda marona mamorage
aciari a matirakua nĩ maikarire mũno rĩu rĩ tũrenda mũgũnda mawana mamorage nĩgetha megaĩre Baruthi reke njĩre andũ to nginya ũtũre wetereire mũgũnda na kwenda matũra tũgũka hau Baruthi to tũkoretwo mĩkĩngĩ gĩtũma andũ tũrĩaria nginya roho wa ũiru tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Baruthi ta gweterera mũgũnda ũcio no nginya ũgaĩrwo nginya kũhe mbeca no ũgũre Kai Ibrahim atarutirwo kwao atakegaire kwao na Nairũ nĩ ngaiuma kwanyu agĩthiĩ kĩheo mũgũnda ũngĩ na rĩngĩ kamũgũnda kanyu nĩ kanini mũgũtũra mũkarũagĩra nginya rĩ ndwĩtĩkĩrie Ngai ũrathimĩre yangĩ no thiĩ no ora Ngai akũrambararie no mũgũtũra thaa ici mũna kĩci ikamũrĩa mbeca iria ũngĩgũrĩte mĩgũnda ĩrĩ no nĩ weka atĩ so kĩndũ kĩngĩ Baruthi gĩtũma andũ mamoragane tuona nĩ tondũ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ gatatũ na gĩa bata mũno na ha mũndũ ũrathikĩrĩria no anyitwo wega mũno gĩtũmi kĩngĩ na gĩa bata mũno nĩ ironda cia ngoro ironda cia ngoro Genesis chapter number 4 thomera Genesis gũkĩrĩ andũ thaa ici mana ironda wekirwo kironda ndohotaga kuhoera mundu ucio na kironda kiu ureka kiu ntando kironda kiu Genesis chapter number 4 verse number 23 4 verse number 23 yes rĩga atĩrĩrĩ Lameku akĩra atumia ake atĩrĩ Ada na Zila so no wega tumenya Baruthi mundu mbere thiro bibia kuikia atumia rĩrĩ nĩ njambeno nĩ ya mbere na tumigana na tumia Lameku nĩ atumia rĩ na tumia rĩ Ada na Zila na nginya tũro marĩtwa mao ũrĩa metagwo atumia aya na tũriuga kana nĩ wega kana nĩ that's the tokari mundu ma Baruthi next week tathikĩrĩriai kwanja nĩ weraga atumia nĩ atumia areta meeting tathikĩrĩriai inyuĩ atumia Lameku ta igua iciugo ciakwa nĩ njũragĩte mũndũ nĩ ũndũ wa kũndihia nĩguo rauga atĩa nĩ njũragĩte mũndũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũndihia yani mũthuri ũyũ ena atumia erĩ na ndangĩhota gũkirĩrĩria mũndũ nĩ tondũ wa kũmũtihia nĩguo atihio we oraga ona ti gũtihania oragana nĩ andũ gĩna Baruthi thaa ici matihirio na nĩ moraga nĩ tondũ wa gũtihio atĩ niĩ mũthuri ndangĩnjĩka ũguo ndangĩoya sister yakwa akoma nake ndangĩoya my best friend ndati ũguo ũrĩa tũruta nake wĩra agakoma nake nĩkĩ agĩtarĩ niĩ nĩkĩ itamũheaga yani agagũtihia nawe ũkamũraga gũkĩrĩ andũ aingĩ Baruthi thaa ici moraganĩte nĩ gũtihio na matihio nĩ mamĩthemba mĩingĩ mũno no ũtihio wĩra-inĩ nĩ mũndũ ũmũbangithie kũmũraga nĩgetha ũtigwo gĩtĩkĩ na mũndũ no agũbutithie agũthiĩre ũyugwo njaingĩre ho gũkĩrĩ andũ thaa ici Baruthi mena ironda cia ngoro ciahona mĩaka 5 tũrĩte kuo kana mũthuri nĩ oimire nja ũkĩona aca kenjũrage atumia kerĩ tacũkĩra rĩngĩ atumia kerĩ amera atĩa atĩ Lameku akĩra atumia kerĩ atĩrĩrĩ Ada na Zila koguo nĩ ametaga mũcemanio wewe na atumia erĩ nĩ ũmetaga mũcemanio marĩ erĩ kana ũmũhithĩte kariũmbagi ũrĩa ũngĩ korogoco Hey. Haya, Ada na Zila. Thikĩrĩriai. Inyuĩ atumia Lameku. Na Baruthi, mũrekuja mũndũ arĩ nomo. No cio kĩuga nĩ oraganire. No kĩjiko mũndũ rĩngĩ nĩ story ciageragera. Kana kĩndũ kĩu gĩkĩmũgia, thakame rĩngĩ kĩmwarĩria, kĩnje kũmũhinyĩrĩria, nginya kĩnje kwĩyuga, gũkĩrĩ ndũ no manjie kwĩyuga. Andũ ragire ngania. Wakĩrĩ kwĩyuga areyuga. We ndonire mwana kĩore wĩra kũnyitwo rakidnap ciana na hazima. Akĩgweta andũ othe. Akaumbũra ũrĩa wothe marekaga na akambia kũgweta nginya arĩa marekaga nao. Thakame ĩrĩa thakame nĩ ĩraria haha nĩ thakame ĩraria tethikĩrĩriei nĩ njĩkĩte atĩa ta igua iciugo ciakwa nĩ njũragĩte mũndũ nĩ ũndũ wa kũndihia nĩ njũragĩte mũndũ nĩ tondũ wa kũnjĩka atĩa kũndihia ngoraga mũndũ mwĩthĩ nĩ ũndũ wa kũngũra kwanja ti ũguo aroraga mũndũ mwĩthĩ aroga mũndũ mwĩthĩ ati mũkũrũ imagine mũthuri na atumia erĩ na hena mwanake nĩ amũtihia tũtiũmoranagia kĩ rĩngĩ nĩ gũcokanĩrio macokanĩirie tũtikĩgana higa ikĩirio gĩtihio na higa hihi nake gĩkĩhiga tũtiũĩ no tondũ amũtihia na akĩeka atĩa arauga atĩa rĩu kuma hau haya angĩkorwo Kaini arĩhagĩrio maita 7 Lameku nake akarĩhĩrio maita 77 nĩkĩ rĩu nake arauga rĩu ũrakũrĩhĩrio nĩguo kĩndũ nĩguo ararigithania nao ndika nĩguo arigithania nao Kaini nĩkĩ tondũ we no generation ya Kaini rĩkĩrĩ Kaini tona nĩ wekire atĩa oraganire nake generation yake eka atĩa na nĩguo tugaga nĩ wega aiko family ni kwa noragano thakame ĩyo nĩ wega wĩtigithũkanie nayo aino kũnja mũhunjia mũhunjia tũcokia kũ na thakame ya Jesu Kristo nĩ atũtheririe niĩ ndirarega nĩ atũtheririe no githe ndũrĩ mũhonoku ndaici Baruthi wĩtikana orege ona wĩ mũhonoku airĩtu rĩa meha US understanding ile mena ya maũndũ maingĩ na ngĩhikio nĩ mwanake wa gĩcagi no rĩnjidi hana ino mũrĩa honoku
experience ile nayo ni totally different umenye tugaga information ile wa video nayo no rero tomodo morombo kana namo matuka programmed dini wa meciria maku na no kana modo mocio mai ko affect kinya dini wa kihiko ndiko na ndo thai sikire marahora na kio nitono maregire maundu maria mari handu haria makoni mara mahinyirie from outside makigire ko mahinyiriria tona arerigithania na kaini ni rwagandire na kadini wa generation yake arogana na niki ni gutihio ni kuri ndo Moraganaga Baruthi tara gutihio Odo cio Baruthi tuma andu moragane ni revenge mission revenge kwereheria ni kwereheria nie ndingi kwoguo no nginya ndiriherie wakwa ringi ona oraga ucio taru ngege amonyita na muthuri one kau kai hiki kau gatirara nie ni gutike gita wanjiru ukithoma thini wa 2 Samuel chapter number 3 verse number 27 ni hari mundu etagwo Joab ri amonyire David ni etikira Abunari atuke sasa na atuke na magana thayo na gutina mbaro na hanini na Abunari uyo ri oragite brother ya Joab yetagwo Asaheli me mbara-ini na Joab akirakara muno na arafu na Daudi ri no me Joab ri no ari commander wa mbara ya Daudi asafu na Daudi ri ni etikira Abunari ri ari commander wa mbara wa Saul dikana Saul ni mahororaga na Daudi muno na india Saul akuire ri Abunari no wagiririe Daudi karire giti akiambararia kimwana kiho ge Saul getagwo Ishibosethu nigetha gituke ne kirukira thamaka handu haria no kuma hau ri gukigea thina Joab eciragia Daudi ri ati ndekwohera mundu uyu Daudi naketa ndo ena ngoro ya Ngai ri ona ko ne amekite maundu moru ri Daudi akimwohera Daudi ni brother yari njega muno to niwe kuhanira no Joab ageciria sa Daudi yohana niki no yo ni uragire brother yako akimenya ni ugetikia hindi imwe Abunari ukita gucera kwa Daudi ri auma mucamani no makoria Hebron koria mari ri akiumagario ni Joab na ti andu othe Baruthi makumagaragia makwendete kenjuge ringi ti andu othe makumagaragio na mwengari ne imwe no makumagaria matakwendete Joab era Abunari kengumagire tukinya haria geti-ini no ndaramenya uria bangiirwo na kero ndina ko ndenda gukuhe agithii kumuhehera uguo ri akimutheca nda na ruhiu na akimuraga niki ekaga uguo tatandu nake ni oragite brother yake so that was a revenge mission na ni kuri andu thaici tandu ni mekirwo ndu fulani no marenda kwirihiria ate moigure ngania no oragire mundu wa na ku na ithu tugatigana toragana tigo ati agika uguo akihitia kioya mundu witu na gicoka kimute ni agetikia no tukamuraga gukiginya thaici Baruthi ndu thaici turareri hau marenda gwika revenge mission na thaici ni megutiga matigwika uguo revenge mission Baruthi taketutheri hau hanini tu andu aria tuone o hau na ni ndiamenya he ndu tukuruta tuthomera hau Baruthi tu hanini tu o hathini wa 2 Samuel chapter number 3 verse number 27 tuone urerirwo tuone maundu maria mokaga 2 Samuel yes chapter number 3 yeah verse 27 na riri riria Abineri acokirie Hebironi Joabu akimutwara keheri-ini kihingo-ini ta ekwenda kwaria nake na hitho riigua ta ekwenda kwaria nake na hitho na mari hau akimutheca da agikua niguo arihirie thakame ya muru wa nyina Asabeli no iguo nikereka ni kurihiria thakame to kuri ndo mekaga ntandu wa kwirihiria kuri ndo moragana ntandu wa kwirihiria urehirie kwa muthuru waku urehirie kwa brother yaku urehirie kwa murutu wa wira ati ni oragithirie brother agifutwo wira kundu kou na nini agwitikia no nginya so ni kuri ndo thaici gitumi kingituma moragane na revenge mission hatiri undu ungi marenda kwirihiria kiundu kiahanikire no nginya merehirie na matereheirie matingitiga Baruthi undu ngituma andu moragane na ni wa bata muno ni kuhithirira maundu he undu wekire no ndurenda umenyekane na tandu wena information niyo ni ng'ania no nginya murage ekire thini wa Biblia tuthome Baruthi haha Samuel wa 2 11:14 ari thirikari-ini ati Samuel wa mbere 2 11:14 Baruthi ni kiuru atekiria 11:14 yes 14 roiga atiriri rucini Daudi akiandikira Joabu marua yes akimanengera Uria atware marua macio mandikitwo atiriri twara Uria haria bara iheire muno Daudi akatombe tuithanie tu tombe tu siri ho Daudi tu siri atiriri Daudi akomana Bathsheba akoma nake ri kwa mutino
umisi Daudi athite bara na akiorwa nyumba yake akiona bathi cia bakioga na kuna mundu akioga ti mehia ita no ukimwone thina nduri kumwona akioga no thina wari after kumwona ekiri atia akimutumanira akimwiroka na mutumia akimwira ati we ni mutumia kiria na ni mutumia wa mundu no Daudi ndarekire haria Daudi agithie na agikoma nake na mandiko mugite akigianda no to Daudi nda kuhithirira akimenya ruga hamba gwika atia mari ruma hakwa menya kadi muthamakiri gwika atia akimenya uria gwika ni kaundu kani atumanire Yuria akima uma bara no Yuria bara uma bara ini oko ndagukoherwo tha thio kome gwaku udake na atirisi nigetha kihithe handu haria no nake Yuria ri jamba iria njogi ari wai na ndajira go gwa njira go niki athie kundu akirega gukoma na mutumia yake tigo guo Daudi kinya kimuheithie njohi nigetha koma na mutumia aheo njohi agakoma murango-ini yani ngayegite kiraja mbero muno agakoma murango-ini akuwe ndingetikira uthio kiri na muthiru wakwa ndigari iringi kirwa bara ni na nde hano wekeni ndireke ndingetikira Daudi akiona asa kiondu kini guguthuka muno ni atia gwika acuri na Joabu ru hau neho tathomere ru hau neho haya marwa macio mandikitwo twarauria haria bara-ini haria bara ihire muno akira maro mara mandikitwo ru mathi haria kiri-ini ri akiandikirwo maro kero thie ru Yuria ri mutore haria bara ihire muno no imagine na ni uru muno ukona andu maragutwo thie haria bara ihire arafu ucoke umutiganirie ni gethoragwo ucoke ono umutiganirie Baruthi no me kuri andu matiganagiria andu nigetha moragwo ukona murathirie nao haria no ndu menya marathire ku ona mugithie nao kundu mwathie mugithi magutiganiria mugithi na murathiite nao wega oragirwo kundu kuu niki kiratuma Daudi eke uguo tondu arenda kuhitha ati ni agite Bathisheba nagite nda yake no nigetha hote kuhitha akuhitha naki kuragithia Yuria umuthi nginya thirikari-ini ukiria andu ingi thaa ici ai mundu aroragwo atando nowe uwi mbeca icio ni ndoire no nginya rimwe ena information na mirekereria ni Baruthi ni ngiru morogeritwo haha uratiga uguo ukona ni MP akoragithia nginya kairitu maturite ndugu nako na tondu namenya kae na nda yako kairitu igana umuthi umemberera-ini moragirwo ni kuri andu ingi thaa ici marogirwo nigetha kuhithirirwo maundu so na nene kwaja nene haha nio muno anene nio mekaga uguo no Baruthi thikiriria ndakamere auria itika uguo Daudi nio hairwo wehia no munabirirwo mwire atiriri ndakame weitika nyumba ya Daudi gutikaga rohio kuma hindi yo na nikio racoka kuona nake Abusalomu aroga munoni niki tondu thakame iria ndethire kundu kuria thikiriria Ngai nyohagira wehia no consequences ni ikoraga mundu kiria wahanda nikio gethaga ona Ngai agikuhera kiu wahandire ni ugethaga ni tondu riri Baruthi tutingikigwo muthi ati ni twahairwo mutharabai-ini riu njurage mundu haria that's not the nature of God Ngai ndari haria nigetha arehe giku Ngai haria nigetha tuhe muoyo na tugie naguo kuna na thaa ici Baruthi ni ndime kundu matuthikiriria urenda akora mwiritu ucio tando na nda yaku mwana ucio ngikimurera mwana ucio na tukuga na tathikiriria mwiritu na Baruthi ngejetekeria ndigo yo ni kuri andu thaa ici wahikirie mundu tondu wagire mwana wake ndukana hikire mundu tondu na mwana wake acha mundu ucio no mugatigana tondu mutirahikire tondu wa wendo ni situation of marriage muhikire tondu kindu kiria hindi mwakinya haria monoganie ni mwatigana tondu mutinahikanie na gitumi kiria kiagiriire mukaririkana ni mwana wokire ti wendo ona mukire na goguo ni ndia kwendaga ona tiga uguo akire mamwe ni forcire ani wajeria nguhikie ni kuri andu mahikanagia matenda gitumi kiria kiagiriire so gitumi kingi Baruthi gituma andu moragane ni kiu ukona mundu nenda kuhithira kiundu na nigetha tugitikamenyekane the only way out ni hakikishe ati nie ni ndoraga mundu ucio gutikamenyekane nawe woraga thakame no igutura yaragia na tondu kwina andu ingi daisi ona kaja thaire na siasa magibangirwo ingi muno kuri andu mena information ni kwaja tigo uguo ona ngikiamba gubutithie wira ni tondu we mwenyewe ni gwika ati so na gutire kindu kiu tagwita thakame ya mundu kiu ni gitumi kingi Baruthi undu ucio kino wabata muno Baruthi ni consequences kuri andu thaa ici moraganaga na tikona kwao ni consequences kira mumathutha thini wa family yaku na kiundu kiria gia kuragana no we wacio thini wa family na mandiko macio ngora wewe hau andika tu mandiko macio thi thome Mika 7:6 Mika 7:6 andika hau ni guthi thome Kenya 7:6 then Samuel wa keri 12:11 Samuel wa keri 12:11 Daudi ko hindi gwakinyire we mwenyewe oragana ari akiro nyumba yake ndikaga ruhiu siko guciana ciake cioraganaga niki tondu orinde kwi mugambo waririo gugituika ati nyumba iyo ndikaga ruhiu Baruthi no mekwendo marego ni megambo yaririo
amena ujuria ati muhunjiru kwa megambo ya ririo twagithambirio ni thakame megambo ni ria mundu that's it Baruthi iskithe ndu wa kanitha ngithe ndu muhonoku Yes. nduke guthikwa racia ria ruracio uge mwana waku ri ni akinya ni akatia ni hika ria ruracio na ndu twarite ona wi muhonoku ugukua to guthike ai muhonoku no uguo tuguthike to ni kuri maundu consequences so kiria giatumaga kina Absoro moragane tondu kwaritio mugambo na mugambo ri mundu wakajire na tugaga migambo yari ndu kamihuthiria mikanjeregana nayo tondu migambo no ikuhinyiririe ikurie kana yari na ruturika ai ngoma itake wari na ruturika Fatane wario. Kwenye nona migambo na boyfriend yagia we wandiga ndukahika kana mukare muhitwa ate nie pio ma diko ya mundu ungi guturania nawe bio nie mandiga gutigamie no we tu igoro na thi we muhitane noguo basiko mwatinania karoguo we mwatigana muhitwo cio ri ugitura kumaga thutha uguo mihitwo iri andu manyitithanio maugaga haria ni ya fata muno na kono uritu munene muno mihitwo ni mega muno ni miuru muno Ando ngeme skip. That's a point. Tado muhitwo cio gifunja ni ugwati ati ni waha tugatigithukania no gikuo na hindio ori thaici urauga mugatigithukania no gikuo ri uguo tiguo na tuga wakenjira Baruthi andu maruga ati ikuni cia mithemba mingi ri ati Baruthi ikuni cia mithemba mingi gikuo riu itokeria kia gikutokeria ukiwike tokia mwiri ni kuri kingi ni gikuo ni gukio ni gikuo hihi gia kurumu ati nginya wendo ni urakua kwena ikuo kia wendo tero no wakua no utigana riu so Baruthi na nigwenda mundu wothe urathikiriria tugithania ha gitumi kingi gia bata muno na mundu wothe tutikiria bati kunyita niki utogweta na dikana ndu manyita gitumi kiu gia bata muno tando consequences undu wothe waritio mugambo waritio ekone family kona ri mugambo na no wega andu ingi marario ni migambo gatura Nairobi ururaga kuma mwaru mutigeteithia ona baba nyo kurire we ni wathie wanje koguo kamau nie ndaguciarire wathie gethie baba kareke no gathie mugambo cio wa baba wanyu no tore kuriaga no thi UK no thi America no mugambo ro tuirio kuriaga mugambo ri ni mamu wanyu thaici na umuthi ndukanetikire gucokanĩrĩria mamu wanyu ni kuri ndu gi Baruthi umuthi kire kira manina ni gucokanĩrĩria na ciari yao ati onake ni abatie menyo na ndi mwana wake ri ti gucokanĩrĩria na muciari kana ni aranyua kana ndaranyua ni yake ti yaku ona kana murogi ni muciari waku na ndubati uthie kumona kate mami ni murogi kiri urahanda kiu ni ukagetha ndiko ndu ki umuthi kire kira magene consequences na ndugetikire kuhanda mbeu teo tondu mbeu urendekagia ciana ciaku Baruthi ndurire atiriri turiko baba ni muici ri twaria mama mane baba tugete baba ni muici na ni iyaga na ni kaine woka gukororwo indo ko uri gutikorwo ginya nyumba yaku na wendo ni muici ni gukororwo ukortigo gukora ginya itanda yaku kiganirio na wetu uraiya ni baba wanyu niki consequences serious ya kuya gwa baba wanyu ri ni kureka atia ni thikorwo irakuma thutha iragukinyira ona ikoragwo kugiragwo mundu kwanyu ni nyumba ba kunyitwo inyumwe hau ni inyu suspect ya mbere mwa ba kunyitwo inywe niki tandu so consequences yo ona ikona na muciari na iyage kuraihu suppose ko Nairobi no inyumwe gicagi gugu kuhurwo nginya kiria ucakwo nginya ku na maba munyitwo to ni muwi mukwirwo ni muwi na mwiro mwena report mwena ndumiriri mwabatara kwandikithia so Baruthi tumire atiriri we hindi woraga mundu umenye consequences yo no imwe ciana cia kuthutha tiga kuraga mundu to ni mwamenana na njukire ringi kumenwo ni mundu umwe thindi na thira na kumenwo ni andu eri thindi na thira gukire ndo mamene to ginya ni 10 na still they are there strong Baruthi ndo cio gituma andu moragane ni positions iturwa nekei taruya nene ri nakwirangania ndukarugame we tubicene nawe guona warugama we katutaroni ginya ndogi ma hijackagwo kana muno ni hijackwo ni hijackagwo uranyitwo no kero we na Baruthi ti ndo ndo Biblia-ini we Biblia-ini Samuel wa keri 19 muharu ithatũ ri hindi ya Daudi onirwo Jobu na mitugo tari mega ri uria arogana uria uramwariria uru giturwo giake gikihamaca jambe gitagwo Amasa Jobu kimenya ni
ni ndena gite kiu we no waheo ni ogwitikia so Amasa heo giturwa kiria kirari kia Joabu abangiire Amasa kumuraga thinu wa Samuel wa keri 20 muharu wa kenda ginya wa 10 mari kumugite hindi mo mathite bara-ini Bible yugete Amasa ndekerete nguo cia bara ndehariirie ona ndari cirigete ne Joabu ne kumuraga no Joabu athire tare kumuraga mari kumugite kimunyita nderu cia kĩguo na ti andu othe makũhutagia nderu makwendete no guthece na kahiũ akimuhutia nderu guo amuhutia nderu guo kimutheca kahiũ kanda akimuraga ona ngeithi ici cirokire cio akiri njega muno tũmwe haraihu ndĩona hagiti njega tũgũ gũthi gũkũhagia gũtheca kahiũ baithe Arudia gitohahura igu. Ti hagi ciothe njega by the way. He hagi ũngĩthie kũhagana kahiũ gakorwo tayari. Ona kaba haraihu. Koguo ici nĩ njega, koguo ici nĩ njega. Ĩni. Korona ketarũkire gũtũhĩgia. Bũrũri nĩ kũrĩ andũ thaa ici moragaga andũ arĩa angĩ mena roho wa Joabu. Tondũ no oya gĩtĩ gĩake no nginya kũnine. Nĩ igana maobici-inĩ. Tuiguite mahendo ngethumu nginya makaritio ukona mundu ni aritirio tondu ni oire giti gikiria ono okeragwo uyu ni kuritia ri uyu ri tukio no wamwikiria u ni tuwi ari mundu muthomu muno no uyu wagurukire ni tuwi akire murimu tahe mundu njwe na kugwitu by the way kaima manoma hendi ndiamoni handira mwathani o muririkane akire lecturer wa Nairobi University no tha ici aikara atari nguo twathuthuria atiri mundu amuthukirie na andu aingi agicagi to story icio ciekuo andu aingi agicagi magurukire ni andu mamathiire ini andu aingi moragitwo muthi yes anene political competition ini ona rutha historia uguo ri ukire andu na niko muna na tuthikiria ndukamurage aiko nginya ugitendo kumukira gitikio ni ukiamukira aiko tiaku ona orogana ndu ukingira ma uge make sure no ingira ndege Mabanga mission ni njega na ndege gwe. Rigo kigwa. Ini. Waherera giturwa. Ona megukire hakora. Ona thona mucinga. Megwika tena ona thwo kabisa. Ona tigo uguo megukirithia gwaku. Megukirithia gwaku. That's it. Koguo ni kuri andu maroga andu tando opposition. Tando Joabu oragiria Amasa. Ona tha ici twaga kuhoya. Tithirore tha ithurano. Eni. Ukire ni meoka makerwo ni uratigana na gite kiu kana urenda atia. Ouga no urathie na mbere wakehuru. Oruga ate Baruthi. Thaisi. Koikire turi go cia MCA. Thaisi ni irenda kuraganirwo ri. 2022. MCA. Ateru niki we. Ukuru mundu ginya ne oirwo ni akirwa ati. So na ntofati ginya andu ra to mwathani. Reke tutige undu ni roho moru muno. Let's pray. Andu ria Ngai amurite ni moikare handu hau. Na Baruthi ri. Aithana kinya undu ri mundu mena makurikireria ri. Gitumi kingi tuma andu moragane. Ni political reasons. Political reasons? Yes. No, moja for the modo ma Biblia eni. Waidi kuna vasi nyingi thini wa Biblia turoni andu ingi moraganite. Thini wa Samuel wa 22 muharu wa kenda ginya 14. Samuel wa 22 muharu wa kenda ginya 14. Doegu hende onire Daudi. Ari kule hekalu-ini kona Daudi nioka. Daudi ni aweroka munia Abimelech kundu kuria na heo migate na heo ginya ruhiu rwa Goliathu na me mari kumugite Doegu ta ndore mwana wa Saulu na Saulu ri ni ginya Daudi no ndara kwa gitikiria giake Bible yugite Abimelech athinjiri Ngai ori othe mawekamire Daudi thini wa hekalu matumanirwo ni Saulu moke na Doegu akiromorage aya moragwo niki ni tandu wa mwena uria maranyita baru. That's the point. Nigeno muthi wanyita mwana baru ugekwa ati we wa mwana uriku yes is in the Bible kiria giatumire athinjiri Ngai amoragwo ni kunyita baru Daudi na matiranyita baru Saulu makiuragithio nigena reke ngorie ona 27 to 8 kai mundu oragia atia we mwana uriku 7 to 8 uranyita gavana uriku baru we wa gavana uriku we wewe MP uriku so it is in the Bible so oragirwe tandu wa mwana uri ari na munye mari athinjiri Ngai ndukariganirwo mari athinjiri Ngai na ungithoma kinya thini wa Biblia 2 Chronicles chapter number 21 verse number 4 the same case is there kuri andu okay Bible yugite kuri mundu Jehoram wetu kama thamaki akioraga brother ciake ciothe nigethitikana muntu ni giti gukiri andu kwina itumi political itumaga andu moragane na andu ngi moragitwo kwigwo mundu fulani nena mbeca nenda kwirugamia asa na ndaginyita baru ni agwitikia kwaje andu amaigua tari tondu ni wekaine ni arumagirirwo muno oiga mwana uri andu marathie nduo kakerwo riu ri urenda atia wi wa mwana uriku
tondu we ni uri si kicigo kina ona nduge tarua ndo ta Baruthi haha ri na mena si ri mena following nene ri ngikio gwetho muno haha kire gwetho muno ni tandu akiria riu ni tha ndingihota kuonera ndi wa mwana uri kuno ngirangire tondu riu no nginyo gikira to ne gukora maundu macio mothe Jezebeli koraga andu niki anabia Ngai ni ta matira munyita baru nikio moragithagia so ni kuri andu moragaga andu aria angi tandu itumi icio ciothe na bũrũri tũgĩthiĩ kuri keri hano ndu murera kugweta wa bata muno gitumi kingi gituma andu marage andu demonic sacrifices kuruta andu magongona demonic sacrifice yes gukiria andu moragaga andu aria angi bakabaruta igongona ukona mwana muthuri bũrũri tukirekereria tugĩtie po undu mweri tuthomera maandiko maya 2 Kings chapter number 3 verse 27 nega 2 Kings chapter number 3 verse number 27 wow hey Athamaki wa keri 3:27 Rega tiriri hindi yo akioya muiru wake wa irigithathi muthamaki wa Moabi akioya mwana wake wa ki wa irigithathi o we uria ungiathamakire ithenya riake akimuruta arigongona iguru ria ruthingo rwa itura riu inene na wandu wa Isiraeli makirakara muno makimweherera magicoka bururi wao no igwa ni muthamaki aruto igongona mwana wake wa irigithathi Baruthi ni andu igana ithisi marathikiriria marutite ciana cio magongona marutite aciario magongona marutite their cousins magongona nigetha matonge nigetha magena biashara nigetha meroga miti au kiria ndo maruta ndo lege magongona na mekuo ametuga maundu magithire ko kama ndo kwaja wajira mnasema two positions za political na pia hata church watu wanaua pia even spiritually Bathi Baruthi uguo nima ni kuri ndu ugwaria ti maheni ni kuri ndu nginya tha isturari uguo nginya hujia kona naona gitikio ni ngiathuro de bishop na kuma hau ni gwitikia na ndu ni kurikia na hugoro kendio kuigira hana ni gukuonia gutiri kindu kiru Baruthi takoragwo kiroho kiroho ndigukwania ni ngoka hau kwi andu ukire hujia mai kura kiroho maguthire kuria kirima-ini na mwabi cia kumathike tiri-ini ati makurage ini gukire kiwanjirie ni ndingegio ni mundu ngoyani ni ngoyo thungura thie githaka-ini ndimithike muoyo ni uguo ndamuikerio tharia ni urauga ndamuikerio tharia ukirigwo muhunjia thire gutharia na kikumbe ni kuri athikeirwo haria na ringi brother ndeiguite ndiramenya horo maundu makoregana namo hathogora brother ajirie ma wika twarigwo niki kana maji kuigecera nginya na family ti kwenda ni athikeirwo mburi gukire muhunjia njui we athikagira andu mburi ro ti magoro na iguru githaka-ini yeni rige Baruthi andu makite na niguo ndunjurikitira muhunjia kai na ni muhunjia ni ndiroga mundu ndauga muhunjia that's a point ni andu igana tha ici Baruthi we haha githi nduthikiririe mawira haha ugathikia mawira ukaginya kwe hunjia magera mahinya iria-ini ini no kero ginya mundu ni gweka ati ona kuri mena rank ginya cia iguru muno mundu arecenjia hari ari o muhunjia na ni muhunjia na watu akuhoywo ni muhoyi watu akurutwo ni muruti kiugo mago uguo Baruthi ni kuri andu moragaga andu nigetha mamarute igongona na Baruthi gukira andu nginya tha ici mamenyaga ni ingihitie njorage Baruthi ni ndatonga nguria tuthie na muhunjia haha akiuga oria makanitha mamwe ahunjia mathia kugira mahinya na ko make sure ni gwikua mushirika o mwaka ni araneana mushirika yes ona kana kumika go show sacrifice na guo kanitha uture wihandite tigo ugu ashirika mayore ugu ni Baruthi ni ndojorie ground ni tonto koragwo ri ugikoraga o muthenya taru he mwiritu uragorire mutumia nangu ni go experience ite arutu igongona na ndamenyaga mwiritu akaguruka pure completely akaguruka no ngaitua muhonokirie maica maina muhunjia ungi mwana we hoero tanduma we ni gukua that's it ni kuri andu marutaga andu rege magongona nigetha angi magie biashara angi make majumba manene nigetha angi nginya magie na igweta nigetha nathikiriria mbeca ciothe itumanite na kwi Ngai citingi gutwara hanene mandiko mugite utongore tumanite na kwi Ngai uhana ngware iriko magirie matumbo manyoka
kahinda gakinya gutiri kindu kiuru totongo tari wa Ngai Baruthi njuga ha kaingĩ thingo nĩ ciaragia na beam nĩ ciaragia ũtongo ũcio ndũtũraga ũkinya kahinda ũgathira kaba ũtonga wa Ngai ndũkaruta mũndũ igongona roho ũcio gũtũra kumaga thutha na roho ũcio gũtũra kwaragĩrio tuku nĩ kũrĩ na andũ nginya raici mabangĩte kũruta andũ igongona ona tigo ũguo ndũkaruta mũndũ waku igongona atĩ niĩ ndingĩtũra thĩnaga ona ta wĩyũrie kĩũria no waruta igongona nĩ sawa kaĩ motungata macio ũratungata rĩ kaĩ ũtarĩ kĩndũ ito ndore ndwa kuona kwirwo ruta mundu igongona guo ni kuheo mbeca ku waingirire Baruthi ngoma ndari kindu gia tuhu tita kwa Ngai umeko Ngai tuhe indo cia tuhu kwa ngoma gutiri kindu gia tundu kana ni mundu kwa ngoma gutiri indo cia tuhu nitiritie na andu tikore negetha hote ku enjoy kana mugire hey pastor ate pastor mundu no enjete ya mundu njurie ni ngukwira ukona mundu fulani ate negetha gwe no wafati gutonga na Ngai akiri thino ifukore Jesus tu ndikarekererie thucirie Siria de sinywe difei yanyu na siria ngano yanyu kuonania thuno ĩrĩa ngano yaku na inywe difei yaku kĩrĩa ũbatiĩ ũkorwo ĩkenerekereka nĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩ tondũ mũndũ athire kũruta igongona ũkĩrĩa andũ thaa ici nĩ kũrita maritire mabatiĩ kũrita kũu nĩ kĩrĩa nĩ igongona gũkĩrĩ nginya andũ matongire makĩruta ciana cio igongona no nĩgetha matikamenyeke ndakuire nĩ kũruta aritire mwana ũcio angĩhona no gũthĩna ũcio agĩthĩna ĩni nĩ kwĩna andũ mũrutaga andũ igongona akoya mbica yakwa kũruta igongona ciana nyingĩ nginya cikwenda worshiper ti kwenda ni igongona ciarutirwo kundu kuria ciĩngĩrio kinyĩte kwenda nĩ kwĩna andũ mũrutaga andũ ũgĩkora nginya family ndũrie ũkĩbara nginya family nginya na kũgutu tũĩ andũ mũrutaga andũ magongona niĩ ngĩmoĩ ona hake mũthuri ũkire kũnjĩra niĩ ndarutaga andũ magongona ndĩrenda kũhonoka atera kũrĩa irio tũmaruta cienda ĩni akame sure nĩ agĩa nda ĩkoima ĩni nĩ igongona ũguo atũraga ũguo mũciĩ ndendaga kũhika ona ũtirĩ ũguo kĩndũ marutire wumbu cia onda nĩ mahikana matigia cina ti kwenda nĩ maneanire angĩhĩtia gĩe mwana ũguo nĩ ũguo nĩ thĩna to nĩ marutire nda ciao magongona nĩ kwĩna andũ moraganaga nĩgetha marute magongona nĩgetha matũre makĩte atĩ na thikĩrĩria ona gĩtuĩka MP na magongona macio no marĩ kũrĩa Baruthi thaa ici ngithe ndũkinyĩte haha ko nĩ kũraga mũndũ ndũngĩgĩa thayũ to no ũrĩririkanaga nĩ ũtũraga na wasiwasi arabu motungata macio rĩ ũtũraga ũigua kũruta ũngĩ igongona nĩgetha ongongererwo mbeca tiga ũguo kwanja ũrutaga ũngĩ igongona nĩgetha ũhithĩrĩre rĩrĩa Ngai wogoka ũtũrenda igongona rĩngĩ iritũ tarĩa mũndũ wanyu ũguo rĩ ũtũraraga na stress to mũndũ ũcio no marĩ kũgia kĩongo ona ũkĩrĩ ũrage mũndũ wanyu tũrenda thayũ ona tiga ũguo ũkĩrĩ ndũmoragĩria aciari ao kana maratũrorera angĩ maragĩria aciari ao we nĩwe wamenyere kĩrĩa kĩamũrĩire ona rĩngĩ wamũtũmanĩire kuba gĩthiĩ kĩũragwo ũgĩtua nĩ akora na nĩwe wamũragĩririe that's the thing Baruthi nĩguo ũndũ mũcio ndĩrenda kũrĩkĩra guo mũthenya ũmũthĩ rĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mũico mũno gĩtũmaga andũ moragane nĩ kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩ kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ kwaga mwĩhoko ũkona no wakinya mũthia ũkona ta mũtũrĩre wathira na nĩ ũganjĩra mũndũ ũyũ haha nĩ enda kwĩyũraga kana kũragana nĩ tondũ ĩna mwĩhoko he karagano Baruthi nyendete thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ ithatũ kuma mũharu wa 28 Second Kings chapter number 6 verse number 28 maandĩko mugĩte wega ati nĩ kwĩna na atumia erĩ hĩndĩ ĩmwe Samaria hĩndĩ ĩrĩa kwarigicĩirio nĩ Beni-Hadadi na kwĩna ng'aragu nene mũno mĩaka mũgwanja na gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa kũrĩo tondũ mĩgũnda yarĩ na nja ya rũthingo koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũingĩra akuma na nja nĩgetha athiĩ akarĩa na atumia erĩ matingĩahotire kũgũra nginya maĩ ma ndutura na ciongo nginya cia bunda koguo mokire makĩhenania ũyũ akĩra ũyũ ũngĩ reke tũrĩe mwana waku nĩkĩ atũmire morage mwana ũcio tondũ nĩ maga mwĩhoko mona the only way out nĩ kũraga mwana ũyũ kwĩna andũ maga mwĩhoko nginya Baruthi nĩ nakĩrĩ mũtumia kĩnjia nĩ gũbangĩte kũraga ciana ciakwa njoke ndĩyũrage ngue tondũ niĩ ndine mũndũ ũrahe gĩa kũrĩa mũthuri nĩ andiganĩirie wĩra nĩ ũrathirire tondũ nĩ waga mwĩhoko ũkona rĩu no ũragire ciana ciaku na wĩyũrage na mũrĩ nyitũ kwaga irio ti kuga that's the end of you nĩ kũrĩ na mwĩhoko kwĩ ngui ĩmuoyo gũkĩra mũrũthi ũkuĩte nĩ gũbukuria kũharĩ thuri ugĩte na marĩkũ mugĩte Kristo nĩwe mwĩhoko witũ ona ko thaa ici ndũrĩ na mbeca rũciũ rwaku no rwagire ona ko thaa ici andũ magũtiganĩirie Ngai ndagũtiganĩirie Baruthi no wage kwarĩrio nĩ andũ no Ngai no arĩ kwaragĩria ona no ũmeneke nĩ mũthuri ũcio no ena ciana
ciana ithano who knows kana ciana icio ni cigoka gutwara kundu kana muno who knows kana ciana icio ni cigoka gutwara nginya murimo arafu no aciuraga tondu waga mwihoko ndukaneurage ni tandu wakoga mwihoko muturire-ini na ndukorage ciana icio guciekie irima tandu no atigwo ni muthuri Ngai uri umenyagirira atumia ndigwa Ngai uri umenyagirira ciana iria tena mundu racirora no amenyerere ciana icio acimenyere na acigitire na iture tandu Ngai no cituragia baba kurende class 2 nditurite that's the point my mom ndena wera mwega twathia kibaro nake ya kugania boni nigetha ndirehere cukuru nditurite ndaici barothi aikohe mundu hatagetio ni my mom hindi mutwathire ko kahoa ni tandu wa mugunda tukuheo mbembe baba ka mbeca cia kahoa ndikariganirwo no barothi na mamu heo 500 ndikariganirwo ni kaundu kau ngatumire ndimuhagitio muno iko my mom ni njuragire atandu ndande ni apasi na ndi mundu ogwika ati gutie kega bara ciari ho no athire tukijira mbeca iria ciothe ciari homa ndikariganirwo kiguria kiratu kia rimboko giki giakanaga na thutha ona tutianyure cai na kou te imagine ndinywa ndanu iginyaga cai oma ndimoraga mamu ndarika no guo ngamugurira nguo ndarika ngurie kiratu kia rimboko mbeca ciothe tutianyure ngina cai kiratu ko ndaguri to ndarire kiratu kiu na hindi yo matuganganite na teno icio kundehagira cukuru ndiarehiro cukuru Furuji nguraga twekire harambe nigetha thome high school ngitagia MP ni wahire mbeca nyinge ngiri imwe karire ndio ngiri mbeca iria ndahuthire kuruga ndonire ni gukira icio na hindi tete kinya MP arore cirege moka kundeithia Furuji gutiu mundu wokire ndatigirwo na thire na ngoka harambe ate nigetha thome ngirire muno ndeka harambe yake Ogikaria na icio uma na cio ndo utugo ni nande hena icio iko Furuthi ni ndagire mwihoko iko ni ndaugiria aca ndingire haha ndiromereria ndo haha no ru ndeha momererio ni tandu uria Ngai aire hinya Furuthi ho neho Ngai ajirie kuhuthira tondu ni kuringirira no kwa Ngai ngithie kuhoyaga kuima githaka-ini gukoma akarura ngurunga-ini nigetha njite mwathani ni gakoma ku ngurunga-ini ukihinga ku nduko mugwanja ate nigetha Ngai ona katandu kina mbeca na ndu na wiki ungi no urire kwa Ngai Ngai akona ndamukuhiriria muno kenja kuhuthira na Ngai akihuthira kiundu kiu kutuma ndimwenda makiria na guthoma mandiko makiria ari nderaga mandeithie Furuthi ndamanenge nigetha manjethe wira kwenda mera nginya maheklisho no kone wira tu akuhata office he mundu ndirĩ marũa make nginya ũmũthĩ marĩa kũu matũirio hau ndamunĩre nginya thaa ici na rĩrĩa manjokeria amaikirie rungu rwa gĩtanda matũire hau twaragĩ na mũtumia akĩhĩndĩ mũkĩnjũ katandani anake matũire rungu rwa gĩtanda Ngai no mwega no akĩmaikia no Ngai ndanjikirie rungu rwa gĩtanda iko Furuthi ndĩrorirwo nĩ mwĩhoko na njũrwo nĩ hinya thaa ici ndingĩrĩ haha tiga korwo nĩ hinya mũtumia tiga korwo nĩ hinya mũthuri ũyũ tondũ wa ciana icio no ciauge kũrĩ ũmũthĩ no nĩ kũrĩ na hwaĩ-inĩ rwaku Ngai nĩ gũkĩaga ũrĩa gũtararaire rũcinĩ rwaku nĩ kwenda gĩkeno tiga korwo nĩ hinya onoko thaa ici ndũrĩ kĩndũ Ngai no ahũthĩre kĩu kĩnini wĩna kĩo ndũkende kũraga mwana ndũkarage mũthuri waku ndũkarage mũtumia nĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ tondũ wĩna mwĩhoko atĩ niĩ no njũrage ciana ciana ndĩyũrage nĩgetha thaa ici mekũrĩa nginya Afghanistan maragĩa na moritũ na mathiĩte kũu nĩ tondũ wa kĩrĩa o gwetha kĩndũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ndũkoragane nĩ tondũ wa kwaga mwĩhoko atumia marire mwana to matina mwihoko makiuraga mwana to matina mwihoko to ni mwana rugutie na irio kwina rucio rwaku moro ithe itu ni uririta muno na nginya thaa ici urarigwo ni atia ndirakwira no kiriro wenda kio no reke ngomeririe Ngai uri hotanagira andu Ngai uri unginyeti haha Ngai uri tumete Furuthi kinyie haha ndothirie gabisa kangiekerire atia kiugaga hindi ya tene Producer tondu wahiuka macini ndu wagekire hau arorea yuka yenja ni mukonire ge Facebook ti ndu wahitho ge Facebook no mama kana weri wende Furuthi icio ndu ngiamwendire ici no huranirwo muno no thaa ici ndu ngihura ri uri we wara iko no uri no mwihoko that's it Daisy kinya ndaragina mundu ungi akinjira uria ginya America tano kahuthira mo uria ginya uria komagaja uria andu ingi magikinya hau uria maundu maria magereire no matiurirwo ni hinya Christ is your hope so Furuthi kwendo thaa ici moragite ciana ciao marabaga kuraga ciana ciao ni tando wakwaga mwihoko muturire-ini kona ni maenda kuragana ndukorage na ndukeyurage tando wako wa mwihoko ni kwina mwihoko rucio Ngai ni egwika undu munene undu wa maigania amen tugukija hau muthenya wa umuthi yes na ngohoka hari undu wa guneka naguo hari undu wa guneka naguo
na muno makiria no amenya itumiria waguo ne ku avoid nigetha weherere gikuo tondu thaa ici ithuĩ nĩithuĩ tũretekeria gikuo gũka o ũrĩa hena itũmi cingĩtũma ũkĩ avoid na nĩcio twagĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ kiumia gĩũkĩte tũkaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ agwo nĩ gũ-quote ihinda rĩigana atĩa courtship ihinda rĩigana atĩa mũndũ ahikanagia nĩkĩ itũmi cia kĩrĩa gĩtũmaga tũhikanie andũ aingĩ mahikanĩtie ona me hamwe no matiũĩ heka ndũgagĩkugĩte before harĩa mũico before divorce heka ndũkugĩte hau nĩ karĩkũ tugugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ahikanagia nĩkĩ no ũbatiĩ kũhikia no ũbatiĩ kũhikia good nĩko kau no ũbatiĩ kũhikia no ũbatiĩ kũhikia and then tũgĩũke Ngai nĩetĩkĩrĩtie divorce akorwo nĩetĩkĩrĩtie rĩ at what circumstances no kono watigirwo rĩ no hike rĩngĩ bas akorwo no watigirwo no hike rĩngĩ na ndakuĩte emwe na rĩngĩ nĩahikanirie betereire oima kũrĩa goka vacio hihi ĩna meaning ĩngĩ toga ũthari next time tũhoe nĩ tũgũtia mothe nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ wa tha ciaku nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ wena mwĩhoko witũ aya mũthamaki maratũthikĩrĩria nĩ ũmendete nĩ ũramũrĩria mũthamaki mbara ciothe na mũritũ mothe baba we nĩwe njĩra kwao we nĩwe ũhoti mwathani nĩ ũrameka maũndũ magania baba angĩ mũthamaki mareciragia kwĩyũraga na kũraga ciana ciao angĩ mũthamaki manarutwo magongona ĩndĩ mũthamaki ndarũgamia igongona rĩa mũtharaba nĩ tondũ igongona rĩu mũthamaki nĩ ũmahotanĩire nĩ ũmaririkanĩte na matikwaga njĩra cio mũthamaki nĩ hingũkĩte nĩ ũramahe kĩndũ kĩrĩa marabatara arĩa matarĩ na irio cia kũrĩa ndametĩire irio cia kũrĩa mwathani arĩa marorĩte ndatangatha kũhona kwao arĩa mũthamaki marona mwathani makinyĩte mũthio we nĩwe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ in the name of Jesus Christ go arĩa mũthamaki makatwo magĩtũrũmĩrĩra ũtukũ na mũthenya arĩa magoka gũtũrũmĩrĩra baadaye nĩ twahingũrithia njĩra ciao nĩ twahingũrithia maũndũ mao mothe kwĩna maũndũ mana mbarario mĩario ya nario mahinyĩrĩria mwathani twakanja mĩario yothe twarie hinya mwerũ twarie ũriũki waku mwathani declare we hamwe nao no marathima na no mahotanĩra aya matigũkua matonete rũciaro rwao aya matigũkua mwathani matonete nyũmba ciao matigũkua mwathani matonete makambuni mao tũmũthamaki nĩ ũramahe makambuni mangĩ merũ nigetha ũgocwo na wambarari angĩ mũthamaki marĩrĩte magirie maithori mwathani angĩ mena nja cia bũrũri Ngai na thaa icio marigwo megwĩka to matirĩ nginya mbeca nĩ ũramahe mbeca to no henaga nginya idea cia kũgĩa mbeca tũmũthamaki wĩna hinya gitĩra families gitĩra ciana na athuri othe mwathani mahe thayũ monie we nĩwe wĩho na nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia wow amen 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 wow good so ugo niguo gukihana na ndeciria rĩu ningĩ gũkiuma next week gũgĩkorwo gũkĩrĩ fire tondũ hau nĩho andũ aingĩ marĩ mũno na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru tũkwĩre nĩ waguo nĩ kũhikia ũcoke ũkore tiwe wĩna ũgũrũ ma oaga tiwe ndahikirie ũigue maũndũ marĩa mothe twagweta na warora ũcio mwĩnake mahatirio na kamwe kana ũkore gĩtũmi kĩu tukio gatũmire ũhikanie oike nĩ tondũ gĩtũmi kĩngĩ totally different rĩu wawe gatia na tũgĩ itũmi tukauga itũmi iria itũmi iria citangĩatũmire no rĩu no tũgakwĩra atĩrĩrĩ akorwo no waingĩrire ho rĩ na gĩtũmi wrong rĩ ũngĩka atĩa hau no hangenagia mũno tondũ rĩrĩ twĩna ũkorwo nĩ wehĩngĩcire rĩu rĩu nĩ ũkuga atĩ nĩ ũkũmũte ona bũrũri tũgateithia rĩrĩ nĩ mwatiganire na nĩ ahikanirie ũgũtũrwo hau na nĩ mĩaka 15 nena ciana ici nawe no ũmwetereire ũrĩa hau wetereire no ũkũmweterera Bible yugĩte atĩ nĩ arĩtigũrĩ hatũ takanekirĩte kana nĩ wekire kĩhiko ũtheru mwĩnake nĩ arĩ ka weakness wona ũũ tũtiratũrania ũngĩka atĩa mũtũrani kana no mũhikeire kana ũkĩmũhikia na nĩ egire mwana nĩ ũbatiĩ kũmũta nĩ egire mwana nena mĩaka 15 na ndĩjũĩ na gũkũ no tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndĩreci tũcokere topic ya giving nĩ tondũ nĩ irathiĩ ka-misinterpret ũgakora andũ a Ngai nĩ maherithirio mũno tondũ maũndũ marĩa maragerea na mathĩna marĩa maragerea nĩ magĩire goro mũno Ngai anga nĩ ararĩhia goro mũno thaa ici ngũmagĩre mũtumia ũngĩ arerirwo atĩ mũthuri wake thaa ici tũraria ũguo he ngari magũrire na rĩrwo ngari yũma tondũ nĩ ndutire magongona na tondũ wa mĩgũra taru bũrũri njuge tondũ Ngai nĩ akũrathimire nĩ tondũ akũrathimire tũu tũrĩ na kĩmacini kĩega rĩu atĩ ngore kĩmacini kĩu barũthi nĩgetha rĩu atĩ oke haha
no nginya kirutire 10% mbeca iria uragurire urute 10% ya kiria kiu akora kugurire milioni 6 Baruthi hena makana maigana 6 ayo kuja muhuje ni ndire iru oguo na hindo nginya ngari turagurire ri ina roni hu ni ndirari gugwika atia na riru ati ruwe kuja muhuje ru ndire no nginya ndikie mbeca icio nigetha igongona rikinya ni te muratire ru tocio kai ngai agite na goro atia basta ka mbeca igite goro atia na to uo tatuire by the way ngai arihagia atia tondu nginya kwiwitigire ngai tondu riri akirihia goro thiku ici tigo uguo ngari rathoka hanini ero macokeri igongona riria no nginya ricokerwo ringi igongona haya ni rathukire hena magona mageni ngi mararutirwo ningi no nginya koe bwese ingi ningi kurutwo igongona uri nderio nginya guaya tewe ndamuri haya ka ngai ucio manake yani gutiro ndoginga gia bure na tu turatheka ndwihe mundu aturia haha aturia na riri ngwici twaragĩa na Pastor Garuya yes agitwira arutite milioni 7 7 million kwa njeriwe hindi atwiraga ci in euro ndiuni kira gwatia ngagi kwawa ngaki milioni 7 ngiri guke ngai agire goro wati oruga atia Baruthi hakira mutumia mana atika mutumia ucio nathikiriria mane mutumia utai na kiene mama mutumia hinyerekete ma agikije muhunjia ni ndai na mbeca ndani anire milioni 10 ni tandu ati nigetha njiterio muthiru wakwa hoero nigetha acoke milioni 10 riu turari uguo ri inga ni gukomba akombaga athi agakomba agathi agakomba agatwara ndaici no kuri harare hathiri rujire tiriri mundu ni acokire no aretikia atokio relagira ke Baruthi na nie jethaga nigetha tuhoera muthuri koguo ndari acoka na milioni ni ciathi Baruthi tathikiriria turera ngima Baruthi gutire mbeca ingigura kiama gutire ati nengera ngiri igana nengera ngiri magana meri ngai ni acirega ongerera tigo uguo ati we turuhe mundu ngeraje hori thimo je muhunjia ru ri aje ri muhoera je muhunjia tha ici ri makire muhunjia ni tandu ni ndirirwo ndathite ko ndungata na ngero no nginya ndute ngiri 30 nigetha njohorithio no muhunjia tandu ru tha ici kwa twigongona tandu igongona ru ajiraga ritie gitikirekirire muhunjia ru ndoka gwaku ri ndigukiruta tafota nigetha ru atirisi ngirute inene na gukira riria nigetha ritikirike riu ni asa ngai ndetikagira guturingira ciama na ngenda turingira ciama tandu mbeca iria waruta kiria ngai Baruthi aroraga ni witikio no urute millions na wa kurigirwo kiama no hoke mutumia haha arute ndigire tu Jesu ge oyo no waruta nyingi tandu araruta na witikio Baruthi kuna ndikiti ngari ti mehia no hatire handu wiritwo no nginya dedicate na hatire handu wiritwo ukudedicate na mbeca igana na hatire handu wiritwo ati waga kudedicate ni yathuka tuikaga maundu na witikio no ndobati guboco gwika maundu no reke ngwire ni ndoigo guo tondu kuri tagu thikũ ici ni ndo maundu nginya ma witchcraft na kiri nginya he mundu gukinya handu na kanyamu nyumba muhunjia karacokire keho henye je ndona neno ni ria wagwetaga riu ri ndugugiturwo kombo-ini ukero riu wika wega ni ndakwiririe gongona ria ritiokire wega tigo guo ongerere wauga ati na he mundu njihurire je muhunjia riu ati ndaga gutuma umuthi ngari akoragwo hoini no nginya egwe riu kuja muhunjia riu ndigukigwa ndamu ati egwe tikiriri tha ici nduri kindu raruta ke tuhoe hagwo ho njurie ndikira akigwa na ngora message kahini kigwite yani kanitha iri ungihonera no yo ngirwarira Baruthi kegwire thina ni riri kwena hunjia na kwena hunjia uru na kwena hunjia marahuthira giving uru na kwena hunjia marendia ciama na kwena hunjia marendia ndotiriri ati nigetha kiama giuke hatari na sacrifice ya pesa fulani gutire kiama njoke ko wi muthini na wina mathina marakugia meragomendia mugunda ukimundu ajiria nda kwendia mugunda ati nigetha ngomire ciko cithire kanitha cikigite goro kumia tendi utarakihota kwa tendi Baruthi ruga ati na ndu mendetie kinya ng'ombe ukendia ng'ombe nginya ukendia ngari tigo gweka murimu uyu ni uguthira ri no rite mbeca nyingi ri ukagwendia ngari niki no kendia ngari ukondu na ngari uthi magoro kabairi na ngari urathi magoro na thina ndunathira na gutiri handu ino minya na mani uri erirwo na mani hende yakwenda kureherisha ino coka na mbeca ndienda
Gehazi akiona acaria cene wake mwiri mbeca cingio kati ana ndingehutia kendo agiciria thie kando akimutengera kende kwi andu moka kati negera arigiru ngai mbeca icio ciothe ngai nĩ kĩrisha kana nĩ kanya nĩ ngai ahingũra mũrango no menya oya mbeca icio anyitirwo nĩ mango ma Naamani kwĩ mbeca ũngĩhutia umwe na mango ma mũndũ ũcio ũturumagwo nĩ mango na nĩ mbeca icio woire ũrumwo nĩ mango ma mũndũ ũcio ũguo kwĩna kĩheo nginya ũngĩreherwo kĩthĩinĩ ũkĩrege kana woyo kĩheane ũngĩkĩona mango make Gehazi aumire mango ma Naamani nĩ kuoya mbeca ciake na nĩ agirĩtio ũri wakaida kwa iheo akĩrũma kũ roho akauma nawe nginya kũrĩa uma ũkĩra nĩ mathiage chini ndũnjũrie niĩ hũragĩrwo thimũ gĩtwagĩrwo thimũ nyingĩ mũno haha bũrũri kona mbeca igĩrĩ millionaire thimũ iria hũragĩrwo haha igĩrĩ millionaire kĩhiko kĩu ũrĩa kĩhana rehei 50 waruta 50 igogona rĩa 50 kĩhiko kĩu nĩ kĩarũgama. That's it. Ugo kuruta 50. Uta magana meri. Uta milioni gĩtikũrũgama. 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 Ti mbeca irandita maini kũrũgama gwa kĩhiko. Mbeca. Baruthi. Nĩ igana. Ta nyonie Baruthi. Nyonie ndũ igana mũrutĩte mbeca nĩgetha hiko irũgame. Thĩinĩ wa Biblia. Nĩgetha irũgame. Na Baruthi nguga atĩrĩrĩ. Igongona rĩothe ũraruta. Na rĩtibakĩtwo nĩ Bible. Na rĩtironio the finished work of the cross. Tigana rio. No wagwo nĩ kũruta mainĩrwo kĩrĩa ũkũruta. No. Mũhunjia. Ũgĩtio atĩ Baruthi. Tabarũ na hau twambĩrĩria hau ũgĩtio. Bible-inĩ hahandĩkĩtwo atĩ ũkana magana meri. Abotiga Baruthi rĩ twambĩrĩria haya. Wĩna thĩna nĩ kũrwara. Ke twambĩrĩria hau wĩ mũrwaru Baruthi mũndũ mũrwaru haha rĩ okari marĩ kũmugĩte atĩa. Mũkaigĩrĩra andũ arũru moko nĩ makahona. Maruta mbia cigana. Hatirĩ. That's the thing. Mũndũ ũcio Baruthi no mũhoere ahone. Oke na Thanksgiving kanitha-inĩ ndahĩtĩtie. Mũndũ ũcio no mũhoere ahone. Oge nĩ ngũrũgama na katũ tũraka. Nĩ ngũrũgama na kanitha yaku pastor. Nĩ ngũgũra rori cigana. Tondũ mũhoire akĩhona. Ũmũthĩ gwĩ Baruthi andũ mani supportĩte. Tondũ ndamũhoire ndiametirie kĩndũ. Marani support ũmwe. Kana mũndũ we mwenyewe. Yes. No eciri kũrĩ sacrifice. Nĩgetha abunje ũndũ no ti kwĩrwo. Baruthi sacrifice kũruta ti mehia. Kwa rigano ũraruta nĩkĩ? Nĩ kwĩrwo waruta out of knowledge na waruta nĩ tandũ wa kĩ tandũ ekũruta sacrifice na thigũre Baruthi ekũruta sacrifice ate sacrifice ĩno nĩgetha ĩninĩre thĩna tũkarute gũtirĩ sacrifice ĩkĩnina thĩna serious nĩ gũrenda gwa Baruthi gũtirĩ sacrifice ĩkĩnina thĩna ĩrĩkũ tũĩ sacrifice ĩmwe ĩrĩkĩnina thĩna wothe erete sortu mũtharabainĩ so aikora uta mbeca ni ati thina ũrĩa ndĩnaguo kĩrumi gĩkĩrĩ nakĩo ni ndĩruta nĩgetha thina waku tũthire tu kũruta sacrifice nĩgetha nĩkĩ so ora connect ati thina ũrĩa gũthire tondũ wa sacrifice no Baruthi no njuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ biacara yakũ ngoretwo ngĩmĩiga Baruthi no ndĩrathiĩ na mbere nĩrakwama na nyone biacara ĩno rĩ nĩngwĩta ndungata yange nĩgetha oke mehoe tũthiĩ harĩa biacara-inĩ tũhoere biacara ĩrĩa twathima biacara no uge atĩrĩrĩ nĩngũruta biacara nĩngũdedicate biacara ĩno kwa Ngai kana ndĩmũrute sacrifice biacara ĩno ndĩmũdedicate kwa Ngai no tigetha atĩ sacrifice ĩringe kĩama already nĩ twahoya wĩtĩkio nĩ ũraringa kĩama no njuge ndadedicate ndarutĩra biacara ĩno sacrifice nĩgetha there no tigetha atĩ njuge sacrifice ĩno nĩ ĩratũma biacara no mahoya marĩa twahoya nĩ mũgũtũmethereme no ndamĩdedicate kwa Ngai the same case applies to my marriage to need Baruthi I remember the last 2 weeks gera jigwithirie do tres ciana ciakwa sacrifice ndari horo 2 weeks ago destiny ndikĩtu kĩgongona-inĩ I've been doing it monthly na ti mũndũ ũnjĩrĩte niĩ ngaiguithĩka njĩke ũguo kwĩ andũ mokaga no makaiguita we mũndũ ndahoire kĩnja mũhunjia nĩ wahoera no niĩ nĩ ndĩguithĩkĩte ndenda kũruta mbeca fulani nĩ tondũ wa wĩra wakwa mũndũ ũcio ndũngĩmũgiria tondũ mũndũ ũcio rĩ aruta out of knowledge na mũndũ ũcio amenyoreka atĩa no nginya mũbutie meciria atĩrĩrĩ ti mbeca iratũma arathimwo ti mbeca tondũ tũrĩ arathime ona tũrĩ na mbeca tondũ Kristo akuire nĩgetha tũrathimwo na tũrutaga tondũ tũrĩ arathime no kũruta kũrĩa rĩ nĩ kũra activate kĩrathimo ũguo rĩ tũgivaga nĩ ũndũ wa revelation ũguo acirika nĩ maheo kiugo mahũne magĩe na revelation marute na rĩngĩ twaririe ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũno okorwo nĩ sacrifice mũrute na revelation okorwo nĩ giving kana teithia kũruta na revelation okorwo nĩ first fruit revelation no ndũgaboco na ndũkarute out of fear atĩ waga kũruta we mwana waku agũrũka Niki
Thank you. Nĩ tũrĩaria how into details. Wona twarĩkia topic icio tũiga tondũ andũ nĩ mabatara gũikara makĩririkanagia topic ĩyo ya giving nĩgetha ĩtige kũmisinterpretwo mahũthĩrwo ũũru. Yes. Tondũ kũrĩa andũ mathĩnĩte marĩ itonga in the name of ona rori makendia. In the name of giving. Ona kogora kĩwanja na kũng'ang'ana mũno. Ngwĩra ndambire gũthikĩrĩria tene na ndabuetaga story ya mũtumia mwarehete na presenter fulani oigage endetie mũgũnda akendia ngari ndarĩ kĩndũ. Mwacire ha Saturday hwainĩ. Na ciarĩ na portions kĩro ndĩna thira tũkarehe Saturday. Anyway, so thank you so much. God bless you. Rathimo mũno. Andũ no makoretwo na challenge ya gũkũnyita including me. Rĩu ndĩrakũrire andũ magũkũnyita nĩ marakora. Kwanja ndũkũcia Ngai wangu nĩyo harorerwo mũno. Ndũkwanja na ndamenya nĩ wetereirwo haha. Nginya mũthĩ Baruthi. Hera andũ erĩ me haha magwetereire. Rĩu nĩ wamenyire njaro. Rĩu tũrahĩtana nawe ũguo. Harĩa wonera kamweke twa gũikia ngoro. Ndĩromenya ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩkoragwo ĩhana. Ingĩmenyaga nĩ harũgama Shujaa Mall. Hau hakũhera mũndũ. I know your schedule is very tight tondũ nĩ mũgĩtũma nginya nĩ andũ arĩa marĩ diaspora kwao mĩciĩ. Ũguo nĩ ũkoretwo wĩ busy. No ndikwenda gũtetera mũno onokorwo nĩ wĩ busy tũrainĩ ngwagaga na ndĩ gũkũ but ndiĩ tũgwĩka atĩa. Na twatha secretary still no marienda kwaria nawe. Tika no wabici ngũkwe haha. Ndĩrona wabici ĩno ndathondekire haha mũstiraikire. Kũnyibia makaũrũthi rĩu aiko marata imaigwo tũruma show haha ũgakora igana ona haha. Ndĩ na kesi ngiri. Na bali arĩa Baruthi tũrĩ na haha last day tũraĩ naho. Bali marokete family. Ũguo nĩguo ndendaga. Mokete nginya family. Acio magũkũria nginya gũkũ. Kai. Nũngi nginya gũkũ. Nĩguo ndĩrenda tondũ rĩrĩ hena andũ mena kesi imwe ta icio twaria haha cia mbeca. So we really need to handle them urgent. Tũrokorwo mũndũ ũcio ndĩirio guoya ũguo nerona nĩ gũgũthũka. No nĩguo nĩ guoya. Gũtigũthũka no rĩu wakĩrwo guoya ũguo rĩ. Ta rĩu ũngĩoka wĩrwo Al-Shabaab nĩmekũhũra gũkũ rĩ. Gũikara na wasiwasi. Rĩu ũguo nĩguo hunjia mareka marakũiga na wasiwasi nĩ ta Al-Shabaab maroka. Kĩro kĩhũgaga gate-inĩ. Tata mũndũ tũragia nake aretwo atĩ gũthĩnja mbũri aretwo mbũri no nginya thĩnje. Agũthĩnja mbũri icio no nginya gũthũkane. Nake athĩnjire agũrũka. Kai. We. Rĩu rĩ, igwe atĩ mpatie ofisi Baruthi. Kai. Ati mimi nimetafuta pasta simpati kabisa. Hata mimi nitakuja kukungojea hapo uje. Anyway, ha nĩ hega tondũ nĩ ũkũhota kũmathikĩrĩria no kwa ndũngĩka deliverance nĩgetha no rĩu tũtina approve by the way. Tũtiugĩte ũguo nĩguo Futhi atakuona hau atĩ mũndũ akahũrwo mbica agacoka akaingĩra hau office gwetera kĩrĩa. No nyone reverend. Kwanja rĩu marĩ ũkaga kũhũrwo mbica last day. Nĩgetha ababu mene marakwĩrorera. Ũguo kĩrĩkio ũguo no kũoima kũrĩa gate nĩ agakuhĩrĩria. Tarũ thaa ici akĩrĩ mũndũ ũreka atĩ nĩ ona me hakuhĩ kuma rĩu. Wow, rĩu reke tũkinyie hau. Yes. Kĩheane namba. Tarĩu ira nĩguo woyaga thimũ. By the way, irora rĩku. But ira for the seminar. Rĩu rĩrĩa ndĩrahũrire ndĩramenya ũmũthĩ nĩ Wednesday. Kende mĩhũre. Kumbe orarĩ seminar. Day seminar. Rĩu ona nĩnduĩkĩte mũndũ wa diaspora. Ndĩramenya thaa iria ingĩkũnyita na iria itagĩkũnyita. Rĩu ndingĩkũhũrĩra Tuesday na ndingĩkũhũrĩra Friday. Nĩ mĩthenya ya deliverance. Thursday ũtikĩrĩ haha nawe. Rĩu no ngũhũrĩre Wednesday ta mũndũ wa diaspora. Sunday ndingĩkũhũrĩra. Saturday nyingĩ ikoragwo mohe. Bali no mũndũ ũthĩ ũhũragĩra marĩ na Wednesday. Mane anyitaga. Marĩ na Wednesday. Kana rĩu ta ũmũthĩ ndauma. Ũngĩhota kumagara rĩ tondũ harĩa andũ marenda tũthiĩ nginya Corio. Ũrenda marenda tũthiĩ na gũkũ Ndagureti. Nĩ rĩo ũngĩhota kumagara. Nyũmba iria Baruthi tũrabata gũthiĩ kũdedicate na kĩrĩa nĩ nyingĩ mũno. Na ngĩmauga tũthiĩ nawe. Rĩu kwanja hau nĩho. Niĩ kũhe mũndũ wagĩte kuonekana. By the way andũ matiũĩ kĩrĩa gĩtũma njake wabici. Yes. Ndakaga nĩ ũrĩa itarahota kumagara. Rĩu ngona andũ no mokire. Rĩu ũguo niĩ kũhota rĩu kuma gũkũ rĩ. Ndiũĩ.
ona do imagine no ndida guku kuma mande ginya Saturday no guthiaga matu na nito ndira mehetu fece turaingira mumire wako no warituhire nikio andu ingi moka guku ngamekira show guku riu kuga ni ngumagara ndige ndahinga wabici othie na kitorio Baruthi twariuma tau tuge riu thaici wi office ya no ero thie na Ikuru mundu cio gike atia Jenda kuga no ndehirwo ii but most like tondu nirekira ngari yakwa maguta ni sawa no muthenya ucio ndahinga wira raji ketwari ma ndura fatara raji isi tugo katombo Baruthi taru mundu agutuma na Ikuru no agutuma nowe wahinga mawira maku athie ku na Ikuru tagu ni umenya ni no ngaji ne kuga wanduma ni kuga no ngajire interview cio that's a point na gucifixi na hau Baruthi tikore hiyo mundu murehetie mundu ucio taru awikira ngari maguta afa kugurira raji muthenya ucio imagine muthenya ucio menya muthenya ucio mona mondo meke muno gekire ni ne ngoretwo na thina ucio tondu mumira wakwa riu anga ni urituhite umenya ngona interviews daily kuma Monday to akwe Sunday njike interview gioi riu mumira wakwa ni koretwo uri muritu anyway and on the other hand tariu na ingiandika mundu ndina andu wira no tariu mundu wira ndungimwira atethie na Ikuru na abetumirwo nyiri ndakiruta wira neta riri ungiandika secretary umuthi uri he mundu tangenda kwari na secretary ona ni mwenye ndingenda kwari na secretary atime kuo sawa niko muroka anyway pesa mema yangu amepeleka kwa hawa watu aki anaweza kuwa na kashamba na amejenga these things are real and they are brainwashed by this pastor and ni kama cult kwa yeah anyway gaya tuigweretha Naiwe nyina urete ginya maguta magiri ati ni akujipaka na kupaka nyumba tumajali kumuongeresha asikiangi areke good these things are there bia havie kuri andu mahuragira ukamuthikiriria na ndungimucenjia tu ndungimuruta kwaja ku ndungimuruta anyway na namba 0726 511 782 0726 511 782 ora Mondays kana Wednesdays no konyita iyo ngenda guthie uguthire muthenya uriku bathi gukona ni wega muno andu ma hata guka Tuesdays na Fridays ongioka ongejaga suppose ni mune arenda uthie mu dedicate nyumba ni thiku iriku uko we flexible ati no umagari bathi no ndiko no Monday na Wednesday kedu tuthie ku dedicate indo good Monday na Wednesday yes all right good hey anyway netufundithia andu bado horo wigi dedication oringi tunafundithania kuria kiharo ko ne kuhutiriria tuhutiriria no ni wega tuthomithie andu bata wa ku dedicate it is important todo very important urakora mundu ne rakabwa koga kuama ana kana okarikio karwara yeah exactly urakora mwaka ucio ndona uikara na ono orakire yes wow anyway thank you so much god bless you tugena mahinda mega tuonane haha Thursday na Reverend Kefas tukeriria the very important life and crucial things muturire waku wa kihiko yes life yo ne ya bata muno tondu hau ni ho andu ingi mehagiria in fact andu ingi makorania kiuria na Ngai ni undu wa session kau o kau tu yes session kau to no ho gikuukira okira no ho uthari urokira na when ngeji mundu ni ofati kumukisi ningacokia kiuria kina atweka atia bwana ngeji mundu kana ofati kumukisi haya to acokia Thursday thank you so much and god bless you